Download my Airtel app kana uhure star 334 hash. Aikaria gadiga, okinya muthiga, gakurwe, ginya mukurwe. Ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Osa vinya kelelembe moto kubwa. Alezi mweni wa madha kangoliri kana kangarira ngeoli ale wongi mana kurururu dirabire. Ando lejiguwa kakolio geika mbanga ugo ya katema iye nyandolete kundolekana wakorwa. Oyaga nguone rigere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono gitawe kana sokere maitirie. Oyaga nguone rigere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono gitawe kana sokere maitirie. Mwenwe siawe digire onando ajerire kwa iri waimire toyo wadietuka munyeni na rido mori andigire ngethiro karungai mburo tigethira ngioria mondo ona kaire tuke na redo na taritari. Oyaga nguone ngere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Oyaga nguone ngere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Eke menye ne adakieke dirikana gawereire goko kiungu iteregereire ngiona tare kiama kia Ngai kumbe kiare kiama kia ngoma. Namenyo ria waherithitie miaka mingi ngienda twendane wanyonaga gatema ihenya ithio ndio iwanyuite ki. Oyaga nguone ringere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Oyaga nguone ringere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Asandi sana olomine mukoni wangita wenguma wanethisie muno wendi ulwanine sako kwa tufiane. Tigane we wanjanolire wona mweni kwa nyuketui okenjera gatire andu ingi agurukire tene. Oyaga nguone ringere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Oyaga nguone ringere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Samikase mugoni wa mbezi aisese wa soda. Tongega semania nawe munyedi tonginya twendane ukanjera kana hali nduhinde kirio kirakara. Tondo ne otomaga ndeorie ciuria nyingi bila majibu onoga tomanie ndemenengo na taitari mundurume. Oyaga nguone ringere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Oyaga nguone ringere mwe ujire hali andahitirie nigu inge kono ngitawe kana sokere maitie. Once more sure.
Tukasioka tukele tukamami ondavye makosa nekie ukindia nyekendo kakwa Kanawe waendie nduka ukinengwa ndeto zibongo ukindia nye bila kwa erina chalo kecha umanda Oyaga nguone rikere mwe ujere aria ndahetirie niguo ingikono ngitawe ndikana sokere maitia Oyaga nguone rikere mwe ujere aria ndahetirie niguo ingikono ngitawe ndikana sokere maitia Shwa moto kubwa kelelembe ya mukamba Maria mono munyanya wa mugoni wa wawa bwana MK Dhiro arurwitago ringire mwe rwakinya wega thaa 10 ya hwaine ari wikihitukia ndagika 32 guku ceceni hakuhi nawe alo moto kubwa kelelembe Leo hatu 299 hainoro KE hajugona elimu official mundu gwitoka rwimbo nigo tukinyira tuigue wega muno tugicwacwa tu pamoja aguko ni kwa inoro hali gikorwo gituthikiriria karibu sana thiini wa tabarira ya shwa umuthi topical Tuesday iria tuturanire na ikere kaigeni munyanya wa mugoni wa ria mundu rume ria mundu na ngai wake man and his God umuthi tutanyite mundu gwitwo Mike Jenga nyodo wa gicunje gia keri gia the capture of Kismayu wathi wa mukamba bwana ni gatagati ka maundu mange maingi maria tukuhariririe hwaini mwega no mbere no karibu sana twambe tucwacwe twi hamwe uguo tugitanyaga mundu gwitwo Mike in the meantime you're most welcome to 299 inoro KE juguna wa elimu official of course mundu gwitoka rwimbo karibu ni jitagwo juguna wa elimu jitagwo karwimbo mukorino ndo wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kuihangira hello Adiriri. Oh, how are you? I'm okay. How are you? Me, it's good. Hey, it's good to see you today. Cool. Yeah, man. Kumariri gana. Yeah. Ni urathirio wega. Ni urathirio wega. Urakinyo wega. Na ndakora andu mariega. Ciana ni njega. Beside guthie wega na gukinya wega ri. Ona ndakoria mari atia. Mario wega. Mario kuonana. Ciana cikaro. Mutimia. Oneho. Mukuru. Mario hau. Ni undu ina uru. Yo ana atia. Ni ndine na oru hakwa ni kiumbe tutirakiugire turia ba kumenya citu tugacoka tugathi kuri ciana turia ba kumenya citu kiumbe ni ndine na oru okiroto kingiite muno tuku ki warota atia ni ngiikite warota atia ni ndiu niki turoranagia nawe ni nawe yarotire na inyu na nyina irimu dira nyina irimu tugikate ukihura Uragucetie mutwe yake nyina irimu ri arekaga utanja kichani ubangira kubanga onehu nake wabuina aroka atwikite hungu ndirona kamuingata no ndirakihoeire ngai iguru ri undu ucio tondu ucio ni ugwati ni kiroto kiuru muno ni gigukuma thayo muri no ndu hi muraririe wakwa na nyina irimu na korwo ku discuss ugu ku discussaga muraugire atia twiga atiriri hena tubebe twi hau turaugite atiriri unengerwo niho hungwira okira niho hungwira agiukire to mwa discuss uguo ri thiini wa roho ri iri roho itha wothe rikana wa nduma ini mutireuga muhe mbembe hungwira onire hana nguku
atiriri ndiga iro kiroto kiu nigitainwo no ria turakwaragirira no turakwaragirira very positively nito turoigaga ati aboina merutha manengerwo tubebe marugega twi riu no wakindehera tubebe maruge kamutungo ndihota gukurehera tubebe ucio ni ngoka oh yes mbere atukite wira ri ni itheru ta riu ndina ciana ndiringago ikigeri ngai 11 rucini ria gwitu ri kuria gwitu gutiagite tubebe tunini ti tubebe twi kuria tukiri nduwe na tu twa mitungo we atiriri mami anjiraga atiriri kwiraga atia gutiraga utari muhe Gikani uyu utari muhe ndungiira ndungiira no riu waira wahe ririo mundu ambagiriria gwika atia gwicokia we amba uhenjirage euri we are surprised one ati kwa ihinda riri gwitu kwina tubebe ngai twikuogua andu mararia tubebe uguo atia kwina tubebe tungirio tumitungo you see no tumaundu twa muhiriga ucio in nature ithi ndurona mukuru waku ni atemete itemi nene muno nigetha ukorwo ni uraingira mugunda kugia na mbembe one hu maundu ma mathia matiganirwo iyo niyo nature no duika ni uwe gutire watho unginyita wa irimu angia guteithia baba wao tauga biyo hau ungikura ri mairimu na kairitu kao na kahi kao mage guguteithia ri ni gutire watho ungimanyita gutire watho wati uteithia muciari you know there is no such law in the world gutire wathi gutire watho wirite mwana arore muciari uteithio ukoragwo urorete na thi na iguru we ungiaga guteithia mwana waku ni ukuohwo ona ari muru ni akorwo ari mwana muru ona ni kuraga aroragire kau kangi kao ndungiuga ndukumuhe irio ati tondu anga ni arekire atia kuria kaba umuthitangathia kari njera kana na arekio na kashibiru arekio na kashibiru ahote okumiona oke hau uyu ndo no uri muhe irio provider nake ndakinyitie miaka 10 akendaka kwa gijiti 14 ona kwa tigitie thiko ici ni unginya umuhe rwiga rwake. That is how funny no is ginyari 18 no nginya umuhe irio na akorwa ri thukuru no nginya umuhe githomo giake otherwise no aguthitange na woho. But on the other hand ciana citu cingigatu neglect guti undu tungika we will not do anything. It is true na ona makeria ri society cia mundu muiru ri nicio ci positionaga uri wigiriki wa ciana guteithia aciari ao. Direkire oguo society ya mundu muiru ni positionete oguo but generally thini wa society ingiri matietaino. It is only in Africa. It is only mundu African society. Mundu atuika njui hure ri we ukuraga ona nduri no horo ati athungu ati ukorage ati ni atwarire twana tukageithia gacushu wao. It is very hard. Matine magariri ciana ciao one maritwa ma ati andu Asha kana ni uguthie ucere kwa murata guo ine ni case ritwa ringihana na ri gwetagwo na igetwo junior junior na ni gitio kinene muno ti ati no nginya ruita riu we kana nie ningiaga gutua fafa kana njage gutua mami hiyo ni shida. Andu ni makuyuria ciuria nyingi muno ai kari na kirumi kari atia kayariki but kuria kungitigwo onanaga no gikuyu ni undu wa identity no gikuyu kale jinsi ri utangigitua ritwa mundu atakuite you have to die no nginya mundu ucio ambe akue nigetha ni tondu ni kuri uhoro wa atiriri onaguo we existaga andu-ini airu ati mundu akua ri ungi anemo after weri ni ribathia ucio ni acoka. It is true. Society cia mundu muiru no ciugaga ona oguo riu ri gwiciria rimwe sorry to say ni tu exaggerate maundu muno maguteithia muciari tauga biyo ni tu exaggerate rimwe maundu maguteithia muciari tonga wega na no tuiguike ta tutarauga wega ona ndui nduroka wega tondu raumukana reke nyumukane tauga atia mami na ni njui ni aranjigua nyina munene ni ingikorwo ndi
kana ga gatatu ri na mami na twana tungituna thutha wakwa ri njage gututhomithia ri gutiri mahitia njikite acha ndwihitie gutiri rihia njikite no mami angiaga gugathomithia ri toga kiri gake so the fact is we ugitonga utonge ri na mamu wanyu ni mbega ri akoragwo akihoya barari maitugu ni muhoi akoragwo akihoya barari gutire igoti kana cira ungithitangwo naguo o tiga kindu gigwitwo the court of public opinion igoti ria mawoni ma muingi ni igoti ria mawoni ma muingi nirio rigugutwira era riri no gutire andu ati ungitwarwo ati riu ukionyitwo ugirwo guku wikirwo fingo ati uthio twirwo ni uregete guteithia mamu wanyu no niere kana gatakinyitie miaka ri kangithiga kihoyaga ri apart from the same court of public opinion yakorwo nyina ena mbeca ri nginya court of law ri ni ukuria ngima igoti-inĩ rĩa watho atiriri there is a certain lady unfortunately kaundu kau akagweta karingana na gakesi ndionete matuko manini mahituku a certain lady nyina wao ri ni arathia kuhoya mutu kuria kanitha-ini uria wa muthikabu wa JCM anyita nyina wao ri agathi kwiragwo ri kuri ikumbi is a name that they call it ni kaundu kega that lady now the mom was going to collect unga kumaki kumari say I don't know what they call it no mari hado maigaga irio cingiheano cicio teithio now muiritu uyu ri nyina wao ri nyarathia kuhoya mutuko but this lady nati kuhoya ni kuhoya kana ni kuheo ni ari utiganu tani ugiuma hao hetukira wabici ya Jeff jokona oka yuke nywa anduvia akobemere uma kuhoya kana ni kuheo jokona twarie ma ungikora raini ya muteti hana tibia nyingi iraheanwo ni ciringi 50 no hatiri na andu aingi undu gwetera muno ri ati mundu aroka netwa athiete no woe nyingi mioya ruci atakiri kuhoya ni kuheo kore MCA aikarite haha andu marathi mahitukite ona ni guthira marathira we nawe ukionjoinite raini yakunengerie 50 uguthio mioete uthio mugirite no rio giragia riu mundu eri ni kurora ati riu nyinde wira ndatinda njeritheirio haha ni 50 reke ndigiacio ni guthi guthukuma naku na kuria ugagithie no ungikorera igithi kiheanagwo ri ndungitiga uria riri tu flyer tuheanagwo ri ngari na bara mukanengererio gicicio-ini ugana nduri kindu wa muteti urakuhethia no uguo na nduri kindu wa kirusi riu ri tukamba ku differentiate ni guthi kuhoya kana kuheo ni guthi kuhoya tondu ti ati ni acirika maraheo mutu ni mundu uri obataire urathie agathia nyonyete tumitu twiri nyete kwa ina inegene ringi muno ria hutanagia na mutumia ucio na wende mother ati atiriri how come wewe nyina wa mutumia uyu bastio mamu wanyu ri no arahoya ki of all other things well to say the least nyina wanyu maituguo ri no ahoya indo ingi nyingi no at least kamutu ri ukiuga ati kamutu ni ngwika atia ndio abatara kumugurira kabado duka-ini cia wholesale riu ni ciaingirire uthie kuria ciumbu mukuru ndendaga uguo atia ngimenya ni urathi kura yuna mukuru ri na mutu bado acha tondu nake ni atanahaga ni kuheana muno kuheana enda atawe woka ati uraguragira enda bebe mareve meri wona bebe mareve meri kana ukamwandikira nduka hau itura ugacoka ukaria na mundu wa githii ukamwa mami ni ari ukaha guthia mutu we ukaheaga mbiro ukamutu kau we wega kamutu ga githii ni ugutahaga ucuru utaheka ngima oho
na expire date yako ikoragwo kunene ya no mutu wa gwethera ni expire date ni mieri kenda no ko we hanene muno no umenya atiriri even as we engage on that conversation sometimes parents can become very toxic sometimes if it they is choose to be no nai atiriri we na we ndukiririkaga na ndurendo ndukwenda wiinie na ndukwenda wihande ndukwenda ukome na ndukwenda urugame ni mami kana mamu wa njuguna no gwakeri kwina githaka kinene na ndangirima ahande thara era guthia kihoya no ni ari magia oyaga kuona ringere mwe unjera na mugurira mburi akamageo ri akamihendi because parents can be difficult sometimes ni baba wanyu wagurira muthe ng'ombe atuagire na agakama nake endia iria na nduri kindu urenda na ng'ombe iko mucii no ugaga atiriri we ndahotaga gukama riu kaba guthii guthukuma kuwa thukumaga ri andikitwe wira wa gukama agurira muthe gaturume na tumiati twiri ado akumagira kubara agatinda arungio uguo ri akaumagira na tuo turi age arugamite hari angirugamire agatwendia akagura mitungi ati arugage muratina These parents can become very difficult. Muciari ngithura gutuika mu difficult ni agugurituhira ni agugurituhira ngithura haya muciari ri we ni uya atiriri we wa mutumira ciringi 200 ri rucio akabatara umutumire meri Friday umutumagira meri uigite 5 muhuko uyu tondu ma meri anywa ikombe no arirwa anyitwo rucio wathi kumuruta ni muciari yes no ndungika to ni muciari no ni arahitia na ndari na right atiriri urahandira baba wanyu miti ya makorofia nigetha akagethaga akendia kimera tandu aria angi akauga to ni ugaga atiri inu ya thuri mendetie makorofia why kabe horo kabe why kaito kiumete kamuhandira miti laini ngiri uguo kuma icio-ini ya mugunda miti mwena uyu uri kuma mwena nginya hau mwico miti 10 na mwena uri ungi 10 yo ni miti 40 miti 20 ri yana nene hari kamuiro ne ciarite ri akamiendia bito akendia ngo that is a difficult parent ne muciari no ne muritu ne arega gwikoria kwagiri wa muremithiria na ni wana guku kundu gugwitwo gitari kundu gugwitwo ngarua guikuruka uguo nyahuru nyandarwa wa muremithiria wa mugurira mbeu to ni uronire ni arahuta wa mugurira mbeu weta atimia eri matinda kou makirima na wa muhe nginya boria bebe andu etere agethe endia mukohoro endia mukohoro wiki igiri ri agura ni arenda tubebe twa guthie githi harabu ri ore mwena wa ciari ni batimenyana guku Nairobi uria kuri mathina mukuru ri wa mugurira kameko karita icio ithathatu wacoka oho wa mwikiraga shopping wanyita wacoka mwira atiriri uri wikage uguo uthiage Hawasiru wa Elementaita ukoya kamutu hau ukoya kamutu hau na nenda kanyamu kage kale ungibatara ri ni kuya handu hariku akanjira wanyita haya mukuru ri tono amwira oguo turi na no amutigira 500 ri akaingira ngurubu ya 5 wiki aigwa na mayo kumuhea mamuhuko marugari tima ngurubu akeni na jumia igiriri ena hai ni ya wiki imwe kugorole wale mukoro atiriri
Abaraka mucere. Abaraka mucere akoya amwita wa elementaita. Wachiro. Akoya ajiro wa elementaita. Itora ri. Mani ugakora apurejete tumihuko twiri. Twapata. Tumihuko twitwa mucere ni tu mani arapurejire. Apurejete mihuko ile ya mucere. Ati tondu itora ri kwina uhiki. Muthenya private ni araugire mucere ndugethwo ni wake. Aga atiriri. Arero atiriri. Hena andu memwea, hena andu memwea. Ndu ni mukuru. Kwina andu memwea tukwendaga andu acio makarugirwo picori. Anyita. Bio picori yako. Na hako umwea. Yako ria mwea. Akoiga atiriri. Ni sawa wako ndukeherio ukahura muhiki. Apure jiwo sere wako ura muhiki. Ole muciari uyu ri ole mwana wa mwikira maundu mau mothe ukamuhuria thutha wa ta wiki igiri akamwira kohana atia hindi na horo gethaga mundu ungigura kangachi kauria atika mundu ungigura kangasi atia niwe ureciria ni kawira hingurite kana hena mundu urendia riu arakwira ni getha riri no kimugurire twiri agacenjanagia riria gakagathi riri gakagikakoni hindi gagitwarwo onai kangasi atia mathi akwira atiriri ndigukua ni ngaragu ndina ngazi cia hana ngachi Amina Sironde Tadire na yaruguru ke kora kwa singe karango ando aitonie ke makamono Keulia koro ineka ego kwa sinkaranga gona ndo irende agacia moiro Amina Sironde Keriganerwa ne ciugondere tuone baba muciari ndikaye kamyaka 10 ukamwero ne magambo na nyingi muhiki muthaka mane gitumiro kiarume Amina Sironde Baba neterire andu ajane methembe tatu Ndengeria ngoe karuga mucojo na gicoka kinjira ni kuri metagwo Sironde Amina Sironde Kwaria mami nawe Sironde gitumi uthaka waku wa utuire irio cia arume ucenjanagia arume tanguo na niguo guthukire ni murimu uyu wa ukimwi Amina Sironde Chunga ukimwi sana Kondo niye ndire mumaraya ndureke tutigane thiuka ikione mumaraya Kanitha-ine witũ wa maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina Sironde Ingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩniĩ kanjũra wa maragwa na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte Micici Maina Amina Sironde ciugondere tuone baba muciari ndikaye kamyaka 10 ukamwero ni magambo na nyingi muhiki muthaka mane gitumiro kiarume Amina Sironde Ucenjanagia arume tanguo na niguo guthukire ni murimu uyu wa ukimwi Amina Sironde
tutigane thioka ikione momaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina Ciĩrũnde Karangwo andũ aitũ niĩ makamono kĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia Mũirũ Amina Ciĩrũnde iyo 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 ayo wapi kule Amina Ciĩrũnde etagwo Maina Jimmy arũrũ etagwo Amina Ciĩrũnde arwankinya wega o ndagĩka igĩrĩ twitigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ agĩthangia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga nĩ ũndũ wa the capture of Kismayu yes tũigue bare ũrĩa yatukũranagwo ũndũ we arĩ na first hand information that is right nĩonire na ona mũico no aroka atũhe atĩrĩrĩ cia kabete kwerwo atĩa kwĩna ng'ano iraheanwo cia kabete ciake agũtũhe icio tũgĩũka gũtiriha na tũtanatiriha biũ rĩ Rali tuhutiria ici ingĩ cia kuria kwa Idolo TV. Kwena cio cia matitimura muno nenda-inĩ. Matitimuka muno. Maguthurwo. Ena jamba ya wira. Ciana icio mena jamba ya wira ri. Rigithwo matukania. Atiriri. Nginya ithuĩ twakururio ho. Ona ithuĩ nginya buana ndekĩra gabica. Aiteka gutirekirwo ciugo cihoirwo nĩ muku. Yagetoyora isia. Nĩ matuma ona ithuĩ tũgwatwo nĩ muku. Tiriri. Macio kamira makinya. Yagũgĩũka nĩgetha tũtarĩrie. Oneho. Atĩ wakamũira kau. Akamira macio makinyanĩire rĩ. Tũkomba tũigue matemo. Oneho. Ma 11. Ona twacokereria rĩ. Tuthiĩ na mbere na gũcoa. Tuna mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Oh yeah. Sawa kabisa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathainĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Ngucanio nĩ tumũkĩte gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wodi-inĩ ya Huruma na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩgiĩ mũgũnda wa kaburi ka mũingĩ. MCA wa wodi ĩyo Kimani wa Njohi augĩte ta mũingĩ maratetia ikinya rĩa guthikuria mĩrĩ kaburi-inĩ karĩa kariganĩte na mũgũnda wake wa nja gĩa Kipchoge mwena wa Eldoret. Kũrerĩkana thirikari irenda kũiyũkia gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa kaburi nĩguo kwararamia kĩwanja kĩu mwerekera-inĩ wa mambura ma mashujaa marĩa magathaganirio mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Na rĩu MC ũcio arutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia mũbango ũcio akiuga nĩ mũgarũ na watho gũthikuria mĩrĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ Salome Murugi ũrahinya ici. County government of Uasin Gishu is carrying out or planning to carrying out exhumation of bodies without carrying out public participation, number one, and also without
having court orders, because clearly this is a violation of our rights. In fact, this is a site that should be protected as a matter of our culture and our... Akiaria kiwanja-inĩ kiu, MCA wa Njohi arauga ati ni mugaru na unduire mihango iyo gutwarithio na mbere, akiuga ati mugunda ucio wa Makaburi wagirirwo gukorwo ugitio na akagweta ikinya riu taria kunyururia family cia andu aria mathikitwo hau, undu uria arauga ndwagirirwo kurekererio guthie na mbere. But as of now, we see no reason as to why we should be here on that Mashujaa Day coming to celebrate. And this is said by me that kwamba sisi hatutakuja hii Mashujaa Day. And number 2, we want to go to court to stop this exhuming of bodies illegal against the laws, against the constitution. Nini wao amwe a aikari na aria makoretwo makiheo kibarua ya kurora Makaburi macio maugite ati ni hura rinene kuri o na kuhinyiriria gukorwo na miario gatagati-ini ga thirikari oro hamwe na family cia andu aria mathikitwo Makaburi ni macio niguo kugia na mutaratara mbere ya miri iyo guthikurio. Hapa ndo nilikuwa nakulia. Sasa vile nimeona wakichimbua hivi ina wasiwasi juu wakichimba hivi, na hapa ndo nilikuwa na kulia kufieka chunga hapa kama hizi tiles. Sasa hata imeanza kuchimbiliwa, tunashindwa tutaenda pande gani. Kwa hiyo ndo tunaomba serikali, kitu yenye naomba tu serikali waongee na hao watu hapa waelewane, kama ni miili yao wachukue. Tunaona kuna fence hivi, mitaro inachimbwa hivi, sisi yenyewe kidogo pande yetu tunakuwa na wasiwasi juu tunashindwa tutafanyiwa wapi kazi. Sasa maisha ni ngumu, hakuna mahali unaweza kimbilia useme utalelea watu hii tunasomeshea hapa. Kuna wengi wenye walikuwa nakuja hapa, tunapewa kwa kazi, naambia fieka hapa, oshia mimi hiyo kaburi paka rangi, na unapata hata tao yako. Sasa hivi tunaona hakuna mahali tutatarajia kwenda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jitago Salome Muru. Ndũrĩrĩ nini cia Pokot na Keio iria cikaraga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ cinyitĩte mbaru itanya rĩa President William Ruto rĩa gwetha ũtongoria wa bũrũri rĩa kerĩ. Maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩu marĩ na muoroto wa gũgakorwo thirikari-inĩ ona President ahotana mwaka ukite. Oho nĩ moritio na thirikari ya kaunti ya Laikipia kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmathukĩra iturua nene cia ũtongoria. Ithuĩ wa Wairimu nĩ aratarĩria. Makiaria tauni-inĩ ya Nyahururu, arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ ici maugĩte marenda gũkinyĩrio tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, ihoto ciao irangĩrwo na maheo iturua nene makĩria thirikari-inĩ. Na tunataka haki katika jamii yote wakati wanafanya kila kitu katika serikali ya Laikipia County. Napaka juu, sisi tumesaulika kwa muda mrefu. Tunataka tujulikane ya kwamba tuko. Sisi tushikane, tueneze amani, tushika rais wetu mkono, apite tu tam, basi hizo zingine Mungu anajua. Asante. Mogereire ati hau kabere rĩrĩa matarakoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtua matua ma gĩũteti ma bũrũri ũyũ nĩ kũracũngĩrĩirie o kũriganĩra na nĩ ũndũ meharĩirie gũcenjia ikereka-inĩ rĩrĩ. Tunakuwa taka kuwa recognize. Hii kaunti ni kubwa, hii kaunti si ya jamii moja, but kama minorities tunahitaji rights ambaye ni za minorities ambaye zinatambuliwa na sheria za nchi ya Kenya. Ndũrĩrĩ ici cia Laikipia ya rũgongo ciugĩte nĩ kĩeha kuona no iragiĩka na maũndũ ma kĩmũthingi ta wagi wa motungata ma bata ta ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa mawĩra na gĩthomo. Isiwe tu mambo moja ni majority wins na majority inabeba mambo yote, wanabeba mambo ya majority na pia hao majority wanabeba mambo ya minorities. Hiyo ni jambo ambayo haiwezekani, na tunamwambia serikali iangalie hili mambo ili tuweze kupata pia na rights yetu kama minorities. Oho meranĩire ati nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ ingĩ iria irĩ na muoroto hanaine na wao wa gũtigĩrĩra ati President Ruto nĩ aiyũkia ũhotani ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Laikipia kuna kabila yote, sisi hakuna kabila iko katika Laikipia, na watu wawache hiyo tabia ya kuongelea mambo mabaya, kutema kabila ingine ni wadogo, wengine sijui nani. Hakuna mtu hakuzaliwa na mama yake, na hakuna mtu Mungu hakuumba mtu yeyote. Wachunge sana kuongea matamushi ambao haikubaliwi na dunia hii ambao tunaishi. Handũ-inĩ ha Inooro FM, Jitagwo Gĩthui wa Wairimu. Amukira mohoro mangĩ wona ciĩha ndathi na cara hwainĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa Round 2. Wabateire maine. Oikoroke mekuruine.
ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM shesheni hakuhĩ nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wabateire maini oikuruke mekuruine ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM shesheni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true, the messenger just says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Showa. Love you. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamokoji, Marigiti, Nairobi CBD, na Nairobi yote 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuomoshie. Shesheni hakuhĩ nawe. Showa. Tago Fantaskirago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ule wikaraga kũrĩa Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye. Ndĩra Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Magaridi Njuguna na Karibu Maigira. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Wabateire maini oikuruke mekuruine ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM shesheni hakuhĩ nawe. Gito oi itajera terere riria tugwitana na iguru ari kaundu ka mwanya tugaga kirenyaga kirenjahe kirebiroiro kirema ihoro na mutamburo kwa Nyandarua dai tele nako kare matura ri ona kore no gaito kare mangagwa kaune gaka ucio niguo nduire witu wi cama tamaco no ihembe nyitanagira na ithui guku kwa Inoro mwambĩrĩrio nginya wetano muciĩ wotuginotana kĩroruma nyambo kĩrotherema
Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Uka. Eni oyo. Gwada ukwira atiriri. Nuona haria hanyu njoro. Ni haria haitu gicofo. Nuona kabara kau kambatite na rugongo. Gaka kambatire haria hagakuru. Hagakuru. Wanyora. Mubunge wanyu. Awa matiramu. Mubunge wanyu ndagekire rami. Ona angiaga guthurwo ri. Ona ciana ciake igakigera kabara kau. Igithieko. Atigithieko. Atiriri. Guku tuikarite ri. Ni gicobo. Aca. Wagerire kugiuka. Ira mija kene andu angi. Ija. Irumio. Andu are thirikari ndiri. Wathurwo ri. Ndurute wira. Niguo. Ciana ikoigaga atiriri. Ni ng'ania wakire bareno. Turigita gutina kugithunguria. Tugikora bara nginya umuthi uyu. Cietagwo cia magugu. One. Bara cietagwo cia magugu. Na unjire magugu wahurukire ri. Na nyina njambia geithikio haria ri. Ngai arathima mutumia ucio. Arathima mutumia ucio. No menya rira magugu arwarire nyina njambi athire na mbere kuruta wira tondu magugu arwarire wabici. Pio. Na Ngai aromarathima. Na meke wega. Riu no akigua bara icio cietagwo cia magugu no ti bare ya magugu igeraga. Ngiri andu atiriri. Tondu murorete guthi guthurwo ringi ri. No guthurukwo. Aya meku ni meguthurukwo. Oria ngugaga ni riri. Aria meguthurwo ri. Marute wira niguo. Ona mangigathurukwo ri. Tukoigaga hari undu mekire. No ni uria nguona Paulo ri. Ni kuririkania atongoria. Mutongoria wothe etagwo mutongoria. Atongoria andu kuringana na kuria marorete. Andu macokanire handu niguo mathura mutongoria. Kumateithia gukinyiria kioneki kiao. Na njiri andu aya atiriri atongoria. Andu aria mamuthurire ri ni makoragwo na tumicemanio nginya tu utuku. Nawe rire wina mucemanio wa utuku na kuugiciria uria ukuria ri. Nao ni makoragwo na twao twa kurora uria wikite. Twagutaranikia. Twagutire gicagi gitari athuri acio. Nikiwikite. Koguo wathurukwo ri. Kuri handu hetagwo bunge la mwananchi. Na handu maciragira. Na magacira. Na ni moimaga hau mena anja. Niguo. Na matiroaga. Gutire mutongoria ukuhurithania andu. Niguo. Gutire. Ni wa muico. Gutire ungi ugathondeka nguni. Ndenda kugatiri Paulo. Gutire waganu ukirite mutongoria uguthondeka mikora. Ati arigiceirio ni mikora. Handu ha guthondeka bara arathondeka mikora. Handu ha guthondeka minanda, handu ha kwenjera andu mbo. Ikaimbo ahurwo ari mbeca cigana wa ndaro. We thirikari-ini. Ciegoro kwi mikora. Atiriri. Aikorwo mbo ahurwo igoro gukira mikora ri. Thie na wegora ndigukoreria ri. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title. Riu mena ndeto njega. Mena offer ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana. Marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220. Kausiani handu ha kuriha 100 urariha 70,000. Ithanga handu ha 250 ni 200,000. Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170,000 na kwa kantafu phase 1 urariha 200 handu ha 250. Oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 haria kantafu center na ni 350 handu ha 450. Thimo ni 0711 589 533. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Topical Tuesday tugishua waithaka wa jeni
Tega matuku yoro Wagikuyu Nyowaine na Ngai o tene Ona muthungu atanakinya Gikuyu Nĩarirĩko na Ngai Nĩamenyereire mathani make Nĩoĩ kũmũhĩtĩria nĩ mũgiro Nake Ngai nĩamwendete Nake Ngai nĩamwendete Ngai akĩhe Gĩkũyũ bũrũri Nĩamwĩrĩire kanitha cia ihoero Na akĩmũhe anabii Arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku Na akĩmwĩra wega Ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we Makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria Makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria Kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja cia mbirũirũ Na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe Mathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Gakule wa nyũmba ya mũmbi Thikĩrĩria ũhoro Tega matuku yoro Ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai Kũngĩagĩire na ng'aragu Mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai Mũnabii ageta thuri Amwakina irũngo akamahe ũhoro Akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ Mahake Jehova Mũrungu Tega matũ Wĩigue ihaki wega Tega matũ Wĩigue ihaki wega Athuria mainaruta ibũri Ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru Athuria mwangiruta ibũri Ya mwĩrĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ mũrakaru Ihĩtũkanĩrio njĩra-inĩ Ĩmwe thĩnjĩrwo mũrĩmo ũrĩa wacania Ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa wa mbagathi Tũhoe Ngai nĩguo mbura yure Ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ Ithĩnjĩrwo mũgumo-inĩ Kanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja cia mbirũirũ Na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe Ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Samburu Geithĩria JJ Mheshimiwa Tega matuku yoro Ũrĩa mbũri ĩyo yathĩnjagĩrwo Ngai Athuria na akũrũ wega Na mũtumia ũmwe mũkũrũ mwĩhokeku Makoya tũhiũ na mbũri Magathiĩ na mbũri ĩyo mũgumo-inĩ Mũtumia gakua nyũngũ Ya kũgathima maguta ma Ngai Mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo Mũgumo-inĩ ũrĩa merĩirwo Akinya hau mũgumo-inĩ Makaroria maitho na Kĩrĩnyaga Makeũgũra na kĩanja Makeũgũra na kĩrĩma kĩa mbirũirũ Makarongoreria kwĩra Ngai Tũrekere mehia maitũ Ngai Ũtũhe mbura na kĩmera No tũninĩre mĩrimũ bũrũri-inĩ Ngai thai Thathaiya Ngai Ngai thai Thathaiya Ngai Gĩkanitha iria Gĩkũyũ merĩirwo Kĩrĩnyaga kĩanja kĩa mbirũirũ Na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe Ĩmathiage kuoera Ngai yo Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Saimo Achivas Geithĩria Mwoki Zakayo
Arĩ ona Ikuru na jeshi yothe ya nyumba itu nĩ kĩrũme nyambo nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ thayũ. Ruciaro rwa Marua. Download Glovo. Order food. Nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Topical Tuesday tugishua wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Atura ngira giako nina remenyire ne kuondo reta akuru de muhotho niye ndrai wakwe umereria muno kana Jesu ni abiromo teine aikuwa kwaga hinya wakwa Mono makiria ya leo de atoria niye nimanyade monyite woko nijabera atoridie mothe akurudi muhotho niye ndiraigwa kwe umireria mono kana Jesu ni abiromo teine aikuwa kwaga hinya wakwa shikaniwe teka nawi kare ngoro yakwa nĩtuĩtaitwa rega gũkwa Jesu ni endi kaima kuwa igatiro nega tora ona kuru de muhotho niye ndiraigwa kwĩũmĩrĩria mũno tondũ Jesu nĩ ambiromo teine aikuwa kwaga hinya wakwa imatiko matheru maje waigati Roma tuine niwe goria watigi rekwa neke ujiguagera oiru ona kuru de muhotho niye ndiraigwa kwĩũmĩrĩria mũno tondũ Jesu nĩ ambiromo teine aiguwa kwaga hinya wakwa
etete itora reu na heta iroa riago tanya na muri ne thakame yake anakara demo hodho niye ndaigwa kwĩyũmĩrĩria mũno tondũ Jesũ nĩambirwo mũtĩ-inĩ agĩkua kwaga hinya wakwa koguo aingatirwo nĩ ngatũũra tondũ mũthamaki wakuo Jesũ twatũmire ndũgũ nene nake na kĩnjiguithania na mũnyũmbi ona korwo ndĩ mũhũthũ niĩ ndaigua kwĩyũmĩrĩria mũno tondũ Jesũ nĩambirwo mũtĩ-inĩ agĩkua kwaga hinya wakwa Shua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua atura atura neragia ko nina remenyire ne kuondo reta akuru de muhodho ni ndega kwĩyũmĩrĩria mũno tondũ Jesũ nĩambirwo mũtĩ-inĩ agĩkua kwaga hinya waka Mother Son tutwari twa hindi iyo maroiga atiriri ati Jesũ ri ambirwo ni kwaga hinya kwao ukunderu wao niguo watwarĩrĩirie kwambwo kwao kwa mũrũ wa mũndũ rĩu matungaga tũrwĩmbo tũtũ rĩ nĩmakorwo mecirĩtie mũno ndũigua nginya rwĩmbo rũrĩa rwatongoragia ibuku nĩrĩtongoragio maandĩko magĩtwarwo harĩa kĩgongona-inĩ rĩ nĩthiaga rĩtongoretio na rwĩmbo waiguaga nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene rĩrĩa magathi mainĩte thikũ ici twateire creativity thikũ ici Gen Z mararũtongoria na usicheze na neno hitima Mari kiogwari kwa ya Gen Z kwa ya Gen Z ya tu akuringiria rumwe mitambo-ini ikaringiria iburumbanya. What have we not seen? Several years that will come nitukoigaga atiriri nyimbo iria ciainagwo hindi itu twaraigua andu makiuga atiriri hindi imwe Kamaro oigire atiriri twari kireti aigua rithi ne thio tukaheana iria ciairwo kimera gitu muini wa rwimbo nyendete muno ugwitwo muini rwimbo nyendete muno nitagwo Peter ati rwimbo wa Murambisi Kamau akagere hindi iyo akirehe ngogoyo tenda nyimbo cia tene kuma mitambo-ini na rwimbo rwake rwĩtagwo iburumbanya wakũrĩ ũguo rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo igire tigwa thaa 11 na ndagĩka 35 nĩgũkũrire gũkũ nĩ ceceni yaku no ũhoro ũrĩa ũrĩ mbere itũ anga nĩ mũnene ũhoro ũrĩ mbere itũ nĩ mũingĩ na mũnene na tondũ kũingĩha na ũnenehe rĩ mũndũ gwĩtwo Mike Jenga nĩarĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. Hi Mike. Jambo vipi? Mambo salama kabisa ndiĩ nauru no kwĩhorerera kũrĩa kwa mbari citũ nĩ weka wega nĩ gũkinya ndaigua Mother and Son nĩ nyendete kĩrĩa nyĩmbo cia Mother and Son mũno anũ nĩ nyinĩte ona ni twĩna mami yes mama Michael nĩ mũini she's a fantastic singer ndũmũhũrĩte background vocals wega mũno na nĩ ũhana
BGVs etago doria halewe awa doria halewe awa doria halewe tago wajenga yes karibu sana asanti netwakena muno nigukuona ngatho nyingi muno na tondu kuigwe twakena uguo ri netwathethurwo ndeto ciaku muno kana ndeto icio nduraheagwo athuri maragetie kundugamia dinamona no ni drone andu moete moko me ngari-ini no ndeciria no andu hi marakikati marakugeithia riu nie ndaiga gaceketa gako hau ri aya ndathiaga ri ndona ngari igiri ndoria hi ikawangu ikagio kiria gono moko marauma mathekete muno maje two cars by the maje otukugeria kugeithia tukurugamie tukia ni twamuthikiriirie Tuesday na riu maranjira ndugitusamithie tu utwire tu uria gwathiite na wani tabo turarikiirie haha riu gwathire atia ukimera riu ri ndikimuhende to ici to nani ndina tumihango kidogo ngukite mucemanio no Tuesday maja umuthi me mitambo-ini muno listening already twathethurwo muno ndeto ciaku muno ciakura kundu gwitwo Kismayu na tondu tukuhena ndeto cia Kismayu ri ndĩreciria atĩrĩrĩ ona tutanaingira ũrikuinĩ wa kũrĩa tũrorete we can take a short recap ya atĩrĩrĩ twathiĩte ũũ na twakinyĩte nginya haha nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na handũ hega ha kwambĩrĩria no problem now going forward yau nĩ hega mũno nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũrĩa wahĩtũkirwo nĩ the fine details cia ũhoro ũcio rĩ aigue na thenya then tucoke tũthiĩ na mbere ĩgithĩ tiguo so twatigĩrĩire harĩa rĩrĩa ndagĩtirwo ngĩkĩrwo thiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Sumari na nĩ andũ marandirikanagia Majlis Elamu which is true Majlis Elamu kuria muthungu ria nyiteirwo this the year 2012 no in fact 2011 now Majlis Elamu kuria mutumia uria ambire kunyitwo agitwarwo uria tualist uria wanyitetwo migwate niguo riu mundu gwitwo muthuriti Mwai Kibaki arohuruka uhoro nake auge in fact is it's a UN charter UN charter area yuga no wike kindu gitagwo self defense chapter 50 ya UN charter yuga no wike migugu hau urore yuga no wikire self defense Kenya ndĩngĩingĩra bara na Sumari Kenya ndĩngĩingĩra bara na Tanzania na Uganda andũ arĩa marigicanĩirie no Uganda mangĩgeria kũingĩra gwitũ rĩu the chapter 50 of the UN charter nĩ kũhete rũtha we wĩta bũrũri that no thiĩ wĩgitĩre ĩtagwo self defense so na niho rĩu Kenya yakinyire nĩguo operation Linda Inchi ĩkĩanjĩrĩria rĩu no akĩigua ithuĩ na ithuĩ nĩ twagĩthiĩ nĩ twaingĩra kũndũ gũgwĩtwo Sumari as I told you twaingĩria kwĩ mũthenya wa Thursday nĩguo rĩu twathire ithuĩ tweciragia mbarĩ kũhũranwo arĩa more aya maingĩre tũcoke kambĩ andũ moranie mona gwathi atĩa kĩ no ya chamũranirwo hatarĩ gũtigithĩria that Thursday afternoon mahũranire maingĩrĩte nĩ kwarĩ na defense nene muno ya andũ aya megwĩtwo Al-Shabaab tondũ no amenya mwena ũcio wa Doble nĩkuo kwao so nĩ kwarĩ na resistance yarĩ nene muno no makĩambũrirwo reke ngwĩre harĩa Doble harĩa thibitarĩ mũnene muno thibitarĩ warĩ hau
andå casualties kå nä kuo matwarirwo Doble iri Kenya kana mwena wa Somalia. Mwena wa Somalia. You see kuma Liboi guthie nginya muhaka-ini wa Somali nginya Doble Kenya Somali border ni kilomita 18 na gatagati ka icio kilomita 18 hena kilomita ta inyanya uguo cietagwo no man's land kouti gwa Kenya wa Somali iyo ni no man's land wacoka riu gagioka gaikora no akinya riu haria muhaka-ini riu pio ndi muhaka mundu gwitwo mutigaire Mwai Kibaki esiriirio horo waguo muno tondu ona nikyo ari thondeka port ino gwitwo Lamu, you know, Lapset how niho iri ukira tondu ugithio rore nginya nyumba iria ci akire cia customs ni nyumba njego na ukira customs ici ciena guku rugongo ruru ni ageretie pio meciria make mari agie na corridor handu hau corridor yumite Nairobi igaikuruka igathie all through egereire nginya riu Somali yo igoka Doble igathie all the way nginya Kismayo ari na meciria manene muno mundu gwitwo Mwai Kibaki tondu thavari yo ni igukoro ikinyihia urehi wa mirigo na thiko inya thavari kahutha na thiko inya because meri iria iguka yuke Kismayo irekie mirigo igukoro igukinya thavari huthu na kindu 4 to 5 days ukira meri iria yukire nginya Port of Mombasa. Na nikyo ari thondeka horo wa Lapset niguo riu mirigo eno yauma ari yuke by road ndio kana muona handu ka clip ka mzee Mwai Kibaki akiuga wacha Ilale kwani iko shida gani wacha Ilale hapo ni vendera ya gwite twari ku by the twari function ineyo ni vendera ya gwite kagwithio ni ruhuho ruoragia AD campo kere andu acio mamurangagira muramiukiria yake ndurege ikare hau unfortunately ni flag yake we mwenyewe nyo ya gwite you know so na tiavururi ne area yake na no nginagie korwo iguru as long as the president is there so ne meciria ri namo manene muno so ni twagithire tugikingira na riu ni ukurikana ngimwira kuma Doble nginya aria turithie Awina nginya aria turithie Tabda ni thavari yagirwo ni gutuoya tuthiite muno mathaa mana tuthiite muno ini undu wa varavara uria hana ni thavari atuoire more than 7 days uthiku no riu ni mura advance riu muingirite riu tura advance riu bari githiaga undu ungi ni atiriri ni retreat na waya no kumarumirira riu ithu tura oratha jeshi ra mahura ingirite na aria marathi macokete morite interior of Somalia matauni maya murathire Tabda Awina na huko Doble mukumite tauma Liboi ye Kenya twathie Doble riu mwena wa Somali mwaka-ini grado etagwo Awina no Somali tuoka kundu gwitagwo Tabda ni Tabda ni gatauni tutu ni tutauni Tabda ni gatauni gatauni karigiceirio ni andu mura advance towards Somali tura advance to rutu Somali towards Somali ni muingirite riu ni murugite muhaka riu turorete ti Mogadishu turorete Kismayo haya atiriri Mike kuingira Somali jeshi nigetha cingire ri mari na entry point cigana is it only one tondu ungirora hena eno ya Garissa county na hena Kisino ya Lamu riu Lamu ni kuri kiria Lamu ni mwena wa mai ni o coast riu ya Somalia riu Lamu ri Lamu kwe Lamu kwe why am I forgetting it
but iyo ni mwena ine riu wa kwe mwena wa mai na kwenda mwena riu wa dryland. Okay. Ugerete Tabda uguthiete ri ni mwena wa the dryland. Okay. No ni murithi mukore iria na thutha. Okay. Commercially thini wa mataoni maikire Tabda Dubli kwena Beles Kokani. Andu acio commercially ni kimekaga kawaida mutararo ari side bar ni kimako magika tiga bara ari mazubaga ko kidogo kuri bebe kundu kuona ni twakiingira mabebe ine uyu nake ni ari mite marigo uri nake na tufuri twake na tukombe. What do these people do? Urimi gutire tiga kuiga uigi wa ngamira na mburi muturia muraihu muno kundu ku ni ono avuti thano uthiete muno futi thano tiri waguo soil ni turi waguo tungiugetha no guko anjitie kura shata gwaku ni muthanga na nikio riria kwaura kugeaga laga ukathi gukagea gukona ni kwagia mai mekiria na usually ni mari maundu maya ma trade musumari ni mundu wa trade ni muhuri wa biashara na muno makiria this long distance trade koguo no igwa iyo niyo njira ya guthie Kismayu na dhahabu na tumathaga nona njira iyo niyo ya Kismayu koguo mukwe mundu rithi Kismayu oke na sukari oke na sumbi oke ni kuri hituka sukari at that point ni kuri ukaguigwe ni kwa hituka sukari mwingi muno sukari wa magendo mwingi muno wageragera mwena ucio ni undu port mwena uria ungeina indo then kiria kiritu maru to understand musumari no ni riria turikinya Kismayu Kismayu ni atandikirwo wega na mabire makihenererio tando maroka na njira ya barabara tando maroka on the ground no maigereirwo na maini. So there was another riu inyu muri rugongo ruru rwa kina Tabda Beles Kokani riu inyu mwakinya hau ri jeshi ya mwe nao ri riu nio mukwambiriria ninge kwa advance nao na ami nao ino ni ami mwe nayo na vi erutitia na kule itago infantry. Infantry ya Kenya is the best in Africa. Infantry ne kugatiriri thini wa amiri kwe Kenya Army kwe Kenya Air Force na kwe Kenya Navy. Kenyan Army nio infantry acio ni ground jesi cia the nyumu na icio ni mukuhura na muhurane wega bio acio matire itherũ most especially timu iria twari nayo yari timu ino egwitwo A company makoragwo kuria Laikipia hindio matongoretio ni mundu gwitwo Lieutenant Colonel Jeff Nyaga. At that time he was a Lieutenant Colonel. 2IC wake kana second in command wake etagwo Kano etagwo Lieutenant Colonel nigukwira the wake hari muthuri wetagwo OC Officer Commanding Company etagwo Kalia Kamur. Ali Major Kalia Kamur muthuri wari mukuhe muiro magego white awete kuria Turukana utaye kago mundu gukuroro umake ure atari arakuhura but was a very wonderful guy etago Major Kalia Kamur. Probably by now he's a brigadier ne ateithagiririo ni muthuri ungi wetagwo Major Olena Wankas. Major Olena Wankas, a wonderful brilliant man watheka muno ni mateithagiririo ni kwari ndagitari uria wa turoraga kou na karora riria aya makihurwo to tiete mani matia komoragio na no mahura kidogo no kurioka injuries etagwo Captain Dr. Munyuko ni acokire agicokio tondu Munyuko ari ndagitari
na jeshi ni yoyaga andu metagwo professional kariu no no go twi journalist no tuthie tukuria twi cadet professional ugu niguo munyuko oetwo ni gwagiukire bara ndari kuo bara yathingithirie wega muno bara yaruirwo kuma kindu thaa kenda cia utuku no thaa kenda cia utuku yarika muthenya uyu ngi kindu ta thaa ithano uguo cia muthenya hindi o muriku hindi o twari Beles guguthia atia nigetha riu bara eno ikambiriria andu ni maramba kurumana uria tuona thenema-ini inyue cumare nogo ichi na ungemona ikiai. But let me tell you, how does it start? Ndiye muri gukukambi muhurukite ri na muri wo front ri kavara kambagiriria kavara kanjagia tari ithako andu aria mokaga bara ya mbere iria yahuranirwo wega twakinya uguo yanjiririe thaa kenda cia muthenya na manjagia mwena uria riua rirathwa no na mwena uria riua rirathwa tondu mutikuhota kumona. Somalia has one of the best sunset riua rigithwa rumwaro wa mwena ucio mutingihota kumona ni undu wa riua murona riu muramona ngeni riua murona ithuki mundu ya ikianjia uguo tari itha tukigwa kabene sirigicagirio na kindu gitagwo tripwire ungihutia wayo ukigwa pa ukamenyekana ke kwe mundu kwe kana kwena invasion ya era invade tripwire sigithie pa mono uyu pa hai andu guthie kurora ri gukianjiriria to mudiramenya ni aria nao makianjia kuhura reke kuru riu ni muingire handaki ithu ange tuingire APC APC ne armored personnel carriers makari mehonaga maria mebunduki ha iguru maria mekivunduki haria iguru no ke ko nginya na kiguru hahanda atira ringo ni bomu maya gukinyite namo magokira igakinya thi na mangi se kegwire barrio ni ahuranirwo tondu yanjirie kuma kindu thaa kenda 3 pm ya ikirika muthenya ungi kindu hau uguo thaa mugwanja uguo na ni bara ikarwo andu aria makanina rithathi na muno ungi igithie makenina riu makianjia guikaniria ciugo hau niho kuri menyekana kwina a Kenya aingi muno me Al-Shabaab ati toka wega hau maiki ati tauga ringi ati guikaniria ciugo ati ni riu makianjia kurumana muninire amo riu hagikinya handu umakigwa kamuhwa mweno kwendeni uko na magicokia jeshi ya Kenya nawe gicokia ni ono kugatha maragatha intelligence magicokia riu gukikirumano irumi cia nene ndito muno no aya no jeshi ya Kenya no ira advance pole pole rukwina gakuruvu karama ikiria karaikia ginya kiria sumari uti mahiga by the way ni muthanga ni kundu kuri muthanga no eteire mundu thio muikirie tiri mairo kwenda masugusagia jamo isietagwo magazine magasugusia na aria magasugusia back riu ni aria mareciria Kenya ni remereirwo pio makirumana riu ni muraigua mukaigua na mungionwo mukaigua githweri kiu ni gia Kenya githweri kiria kiari hau kiari githweri kia Baruhia na Gikuyu fuewe nitakugonga kwendeni mchinga mnatupigia kwa malisasi bwana how no intelligence ya umeire that ado aige aria mo mathiete makajoin Al-Shabaab ni Western Baruhia na Gikuyu muno makiria Gikuyu kia kuma Nyeri ni haria Nyeri he gacagi keho getagwo he gacagi keho Kenyiri majengo ya ngwĩcia majengo ya hecia na nyingĩ muno cia gĩcagi kĩu cia recruitirwo then ukaigua gĩthweri Sheng ciana nyingĩ muno cirutĩtwo majengo ya Nairobi uptown rĩu rĩu hau nĩho kwamenyekire a Kenya ingĩ nĩ ma infiltratete thĩinĩ wa
the Al-Shabaab no now intelligence ikirikia kugathwo guo manyorodhetwo makarora hamwe ni kuhurwo na of course amwe aigiao makinyitwo me prisoners of war makinyitwo riu niguo makiheane intelligence before ona to advance te kuma hau maikire andu aria maranyitwo me prisoners of war thini wa riu tuge ikundi ta icio njikirira mukana what normally happens to them ni tondu tuge ogone bururi gwa bururi many of them are held hostage eugua but riu gikundi kia arui against a bururi aria manyitwo ni Kenya tutirikuga aria manyitwo ni Al-Shabaab aria manyitwo ni Kenya what happens to them riu acio uririkane matikurira mararwira bururi wao kugo bururi wa Somali ndungiuka kuma rescue na ni gikundi gikananie ginya thiini wa bururi ucio wa Somali na in fact ona bururi ucio wa Somali ni urakeneriria Kenya ikuo tondu kwina peace ni kwegega gukiroria makora gugutari bara githi ni kurikana ni ndamwirire andu aya moka makavamiira itura mavamiira itura magatosha andu mburi kana ngamira na maga mburi kana ngamira magakua kihii kia muci ucio gikarwe nikio gikarutwo riu ni rio igoti no matigacoka muci ucio ri you know so aria manyitwo mareho mwena wa Kenya that's it latiri mundu wa kumeka no soke udirikane it is a thin line between Mosumale wa Kenya na Mosumale wa Somali ukoraga aya ni cousins ni gukora ona umwe ni brother ya ugi now Somali SNA Somali National Army ugakora rege matire ni magia na intelligence ni gukorwo tondu ni kwari na maundu macio muno ukagia na intelligence ati kwina bara ikarwo rucio na by the way matiuka kumuhura bu ni muko mwiritwo na mwiharirie in 3-4-5 days ni mukuhurwo matira mumirira githemba no aria ni matuma report ni tukamugeithia ikare muiguite twira ngeithia ni toka undu kega ni tondu riri ndungikiura kega tondu kamuigaga mwe in suspense ni muno so ugakora Somali wa huko na Somali wa kule the only thing is that Somali wa Kenya ni wina gathoeri kanini you know ni mukota ku communicate Somali wa na kule ali do anything you know and then mathiete thukuru matire na ke so mena kau ratchet ke ho so Somali ago kumamenya ni kuroko ri me Somali National Army to mari kurutetwo no Kenya aige wakoraga matinoka wira omugo to muri aika oinyeririka matinoka ke no menye ni ria muranengere GPMG agitirire muthenya ucio yarwarire no menye riu ri andu acio nio mugwikirite me maitho manyu mwena uri ungi koguo ri matinaroka wira so no akoraga ni moto asoka mukamenya je kona jeshi ni amenye kaje gutara andu aria mokire wira makona no maranyiha pap makamenya handu haha kwena kiiho and then jeshi ya Kenya rutaira na kindu gitagwo the heart and mind method magoka haria andu mari kuria tukambi tusagi turi na tutauni makoya ciana makajia guthomithia makoya atumia makajia ku matreat mutumia hagirohe mundu njiguagira ni mutumia wa Kisumali and I can tell you for sure be it in Kenya or on the other end umenye ni maruithagio asoka agatigwo na njira nyinyi muno atigagirwo tu njira ya gwiteithia nini muno riu akigia ciana mutumia uyu ni athinikaga na ni kurenga riu marengaga so ni ukoraga atumia acio mena kindu gitagwo fistula njira ya kioro na ya mathugumo ikanyitana kwa mutumia uyu akagia na thina munene kununga ki maundu macio Kenya
magathie makoyo makaigwero ga theater marigitari no kuri kan ndamwedire kindu kiria jeshi etari no currency yao. They have the best hospitals, they have the best teachers, they have the best accountants. Jeshi ya Kenya, we have one of the best armies. Kuguo iyo ni heart and mind riria mwaje kumathondeka riria mwaje guthondeka ciana ciao taru twakorire kwina outbreak ya nitagithuku murimu wa ciana methwaga makagia tari skills within a couple of weeks ciana ni ciajirie gukohona so ciana ici ire no cio ire hota kuheana ni cio ire hota kuheana intelligence na baba ni anathire kuri akora wanaita akora ameenda kwa akora ameenda kwa akora so mukamenya na no marioka makamera atirire wakora wanakuja so intelligence koyo within that whatever so kwe maundu maingi twathomire muno twiko atire Mike aboroga meogo ane mwageithio muno ni riri ni muthuri wetagwo Kigoci. Amen. Riuri abai muruga meceni turugijeni unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari Mombui wa Mbari Yambu giko oi nie mwana ni riu gukugeithia nie mwana ngugeithia nguri atiriri uguo woka ri ndona woka na thayu ndoka nginyete tokathi na we kionereria kiari ati mwari wa macharia ri ni arutite wira mwari wa macharia arutite wira tono okengimagira ndingire itari ngime niguo no mwene nyagana mwene hinyari ni akihumbaga riri wake niguo na kama itombe thira kinjohokire riu riri wa mbere ngwirano wa muciari niguo wa mbere ni wa Ngai wa kene wa muciari mukaguo ni oke wa gatatu tondu wa ukwetha na uyu kurugira acio othe mari atatu ni aratakwo na twi hamwe nao Ngai akire mwega niguo oka ngwenda riri tucokie kiuria ki haha uyu arauga atiriri maituri na ni wageithio muno ni muhu muhona geithika muno muthe muhu ari kule London ndageithika muno muhu aroiga maituri ni ahurire baba narikia kuhura baba ri ni aingatirwo ni nyumba tondu bare ri ahurire baba ni ageire na wonje riu ri baba ni arahurukire baba rikia kuhuruka ri maitu ari gucoka riu ni eguikara gugu kana tumwire tu acoke kuri arari ni oke na thenge atia ya kuha mwaki mugigiga ta nyoko atia na ni mukawatha uguo ningi ni thoguo mahitanitie wa mutakie mathira nake Benjamin mutumia na gikara miaka igana mugacoka gwakerera mahitia ona gathuri aikara miaka 20 gacoka gwako ni na gatigire muciĩ na mukala ciana gutie na hitia magucoka muciĩ ni ngomi ciaku cia mwita cia mwacoka muciĩ mukaguo ne kiria murume guo ne kiria atia na abatie ni gucoka nigetha ono ni ciana ciake ari ho mutumia uyu ndwikiraga tumira ure murume acha iondo ciao ciathiririo ro hau athuri matuithanirie cira na tigute wateirwo no thoni ndwagikuire ati ni acoka gwa ithe kana okoria kari makagwa kari andu ingi matoi ni kariku ni acoka muciĩ ciana ni mwamukire no ni akehe muhiriga thenge ya kuha mwaki tondu angicoka mwaki ucio urari muhoru wake na angicoka ni akweka ciana angiuha mwaki atarutite thenge iyo wakagio na maguta ma thenge ĩrĩa oka nayo ni acoka muciĩ ona ko ni ahurite gathuri kau athuri macoka makirute horohio nigetha ihĩ itikahũrwo ningĩ ni akao na muciĩ ucio ũgĩe na kũrangĩrwo ni igongona riu rĩathondekwo ũguo nĩ rĩakinyanĩra no ni igongona na ithaka muno kwa andu nimarimenye tondu ni ukagwo muthenya barigisi thenge uketongoretie mutumia ucio na murwanyi na kono we winayo tondu arangira ithe tondu yarutagwo ni ithe wa muiritu ndirutagwo ni mundu ungi ni ithe wa muiritu oka nayo na andu ao mario hau hakuhi no mena thutha wa muiritu ucio wao nigetha thenge o yuke kwe ina nongoria ati ni ndacoka mucii na maguta mao no makagia mwaki uriku
ucio ona gutuika ndwite ndikire tatha wa kuthirwo no o maguta no mari huthika tondu kwina mbara gatagati gako ndi mutumia ari kura gikoini kuoneka atakuite no mwakiwa mutumia thingira nyumba ya mutumia ungiahorire woneka atari gukua kuite no uguo tori ikara matuko maingi no rahoreteri wakagio ringi na maguta mathenge na athuri makinywa njohi na atumia makaiga ngemi athuri makira nyama iriku aitia ria gore atumia acha tondu atumia marakire atena nio makiuraga ciare ogwo ni arumereire ciana cia muthuri ucio no ti cia iritu tondu already ni acoka mucii na ngomie ni cia mwamukira riu guka ni agiuke tondu egwake ne ku ni ku gwake tondu ni kwake njerwo mbui niguo oneho ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe twinake gukwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu edi nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu hedino gikururu manyambo na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩigua matemo kana tigwa oneho maya nĩ mathinacara nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karũbo Mũkũrinũ good evening Inoro hwaine maya ni mamwe ma maria mari metheni itu ya mohoro ithaini riri ria thinacara hwaine ngucanio ni tumukite gatagati-ini ka muingi wodini ya Huruma na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu egie mugunda wa Kaburi ka muingi MCA wa wodi iyo Kimani wa Njohi augite ta muingi maratetia ikinya ria guthikuria miri Kaburi-ini karia kariganitie na mugunda wake wa Njagi Kipchoge kiria kiri mucine wa Eldoret kurerikana thirikari irenda kuyukia gicunje kimwe kia mugunda wa Kaburi na niguo kwararamia kiwanja kiu mwerekera-ini wa mambura ma Mashujaa maria magathanganirio mucine ucio wa Eldoret na riu MC ucio arutete mukana wa guthii igoti-ini gutetia mubango ucio akiuga ni mugaru na watho guthikuria miri mugunda-ini. Salome Murugi no raithiranici. County government of Uasin Gishu is carrying out or planning to carrying out exhumation of bodies without carrying out public participation, number one, and also without also having court orders, because clearly this is a violation of our rights. In fact, this is a site that should be protected as a matter of our culture and our... Akiaria kiwanja-ini kiu MCA wa Njohi arauga ati ni mugaru na unduire mihango iyo gutwarithio na mbere, akiuga ati mugunda ucio wa Makaburi wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtĩo na akagweta ikinya rĩu ta rĩa kũnyũrũria family cia andũ arĩa mathikĩtwo hau, ũndũ ũrĩa arauga ndwagĩrĩirwo kũrekererio gũthiĩ na mbere. But as of now we see no reason as to why we should be here on that Mashujaa Day coming to celebrate, and this is said by me that kwamba sisi hatutakuja hii Mashujaa Day, and number two, we want to go to court to stop this exhuming of bodies illegal against the laws, against the constitution. Nini wao amwe a aikari na arĩa makoretwo makĩheo kĩbarũa gĩa kũrora makaburi macio maugĩte atĩ nĩ ihũra rĩnene kũrĩ o na kũhinyĩrĩria gũkorwo na mĩario gatagatĩ-inĩ ga thirikari oro hamwe na family cia andũ arĩa mathikĩtwo makaburi-inĩ macio nĩguo kũgĩa na mũtaratara mbere ya mĩĩrĩ ĩyo gũthikũrio. Hapa ndo nilikuwa nakulia. Sasa vile nimeona wakichimbua hivi ina wasiwasi juu wakichimba hivi, na hapa ndo nilikuwa na kulia kufyeka chunga hapa kama hizi tiles. Sasa hata imeanza kuchimbiliwa, tunashindwa tutaenda pande gani? Kwa sasa ndo tunaomba serikali, kitu yenye naomba tu serikali waongee na hao watu hapa waelewane, kama ni miili yao wachukue. Tunaona kuna fence hivi, mitaro inachimbwa hivi, sisi yenyewe kidogo pande yetu tunakuwa na wasiwasi juu tunashindwa tutafanyiwa wapi kazi. Sasa maisha ni ngumu, hakuna mahali unaweza kimbilia useme utalelea watu hii tunasomeshea hapa. Kuna wengi wenye walikuwa nyoa kuja hapa, tunapewa kwa kazi, tunaambiwa fieka hapa, oshia mimi hiyo kaburi paka rangi, na unapata hata tao yako. Sasa hivi tunaona hakuna mahali tutatarajia kwenda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Ndũrĩrĩ nini cia Pokot na Keio iria cikaraga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ cianĩrĩire kũnyita mbaru itanya rĩa President William Ruto gwetha ũtongoria wa bũrũri itĩna rĩa kerĩ. Maugĩte matacũkĩte ikinya rĩu marĩ na muoroto wa gũgakorwo thirikari-inĩ wona President ahotana. Oho no morĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia
kumarũmbũiya na njĩra ya kũmathukĩra iturwa nene cia ũtongoria tũrĩa Gĩthua Wairimu aratarĩria. Makĩaria taũni-inĩ ya Nyahururu, arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ ici maugĩte marenda gũkinyĩrio tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, ihoto ciao irangĩrwo na maheo iturwa nene makĩria thirikari-inĩ. Na tunataka haki katika jamii yote wakati wanafanya kila kitu katika serikali ya Laikipia County. Napaka juu, sisi tumesaulika kwa muda mrefu. Tunataka tujulikane ya kwamba tuko. Sisi tushikane, tueleze amani, tushike rais wetu mkono, apite tu tam, basi hizo zingine Mungu anajua. Asante. Mogereire ati hau kabere rĩrĩa matarakoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtua matua ma gĩũteti ma bũrũri ũyũ nĩ kũracũngĩrĩirie o kũriganĩra na nĩ ũndũ meharĩirie gũcenjia ikereka-inĩ rĩrĩ. Tunakuwa taka kuwa recognize. Hii kaunti ni kubwa, hii kaunti si ya jamii moja, but kama minorities tunahitaji rights ambaye ni za minorities ambaye zinatambuliwa na sheria za nchi ya Kenya. Ndũrĩrĩ ici cia Laikipia ya rũgongo ciugĩte nĩ kĩeha kuona no iragiĩka na maũndũ ma kĩmũthingi ta wagi wa motungata ma bata ta ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa mawĩra na gĩthomo. Isiwe tu mambo moja ni majority wins na majority inabeba mambo yote, wanabeba mambo ya majority na pia hao majority wanabeba mambo ya minorities. Hiyo ni jambo ambayo haiwezekani, na tunamwambia serikali iangalie ile mambo ili tuweze kupata pia na rights yetu kama minorities. Oho meranĩire atĩ nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ ingĩ iria irĩ na muoroto hanaine na wao wa gũtigĩrĩra atĩ President Ruto nĩ aiyũkia ũhotani ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Laikipia kuna kabila yote, sisi hakuna kabila iko katika Laikipia, na watu wawache hiyo tabia ya kuongelea mambo mabaya, kutema kabila ingine ni wadogo, wengine sijui nani. Hakuna mtu hakuzaliwa na mama yake, na hakuna mtu, Mungu hakuumba mtu yeyote. Wachunge sana kuongea matamushi ambao haikubaliwi na dunia hii ambao tunaishi. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 3. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni CIC Biashara Salama. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane motukumathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Gĩkundi kĩa thei ya mĩtu nĩ marutĩte mũkana wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtu wa ngano kuma na ikinya rĩa thirikari gũcerithĩria kũhetũkia marũa ma gwĩtĩkĩria kũrĩhwo kwa ngano kuma nja wa bũrũri. Mũgũte nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩria kũgũra ngano ya arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ ciringi 5,100 harĩ ikũnia rĩa kilo 90 na kũrĩa thirikari ĩrekururia harĩ kũhetũkia ngano kuma nja wa bũrũri kũingĩra thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩu kiugĩte bũrũri wa Kenya ũrehaga gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa ngano kuma nja wa bũrũri, na ona thirikari yathiĩ na mbere gwĩkururia kũhetũkia ĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ gũcũngĩrĩra thogora kwambatĩra thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri. Maugĩte ngano nyingĩ cikwamĩte thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombasa cietereirwo marũa ma gũcirekereria. Ngorono ya wonjoria. Thirikari iratanya kũgũra ngũnia ya milioni 1 cia mbembe ikonia rĩa kilo 90 kuma nja wa bũrũri. Oni thutha wa magetha ma mbembe mwaka ũyũ gũcoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte gũgĩkinyia mweri ũkĩte wa kenda bũrũri gũkorwo na ũnyihu wa mbembe ngũnia milioni 5.4 kuma na rĩera gũthũka na gũcerithĩrio harĩ kũhe arĩmi thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ. Rĩu thirikari iratanya kũnyitanĩra na thirikari cia mabũrũri marĩa mena mbembe nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna mbembe cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Onjoria na aikari gũkũ Nairobi nĩ magathĩrĩirie waki wa barabara nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũragacĩrithia mĩeke ya wonjoria. Maugĩte barabara njega nĩ kũrahotithia indo gũkinya thoko, kuongerera mĩeke ya wonjoria, kũnyihia mũhatĩkano wa ngari na kũhũthia mĩhang'o ya ũthii. Nĩ macokete makoria barabara makĩria gũthondekwo nĩguo kũhũthia thogora wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ.
Yeye ni kula anatafuta. Maybe yeye anapenda kwa roho, lakini hakuna kitu tunasema imetimika. Kama ni barabara hiyo ni kazi yake, lazima afanye. Kama ni manyumba anafanya, hiyo manyumba ni kazi yake, si pesa yake anatumia, ni kazi yake ile aliahidi watu. Kazi yake anafanya, lakini kwa watu ya chini alisahau. Kwa hivyo wananchi tunaumia na tunataka viongozi wetu, serikali yetu ya saizi ifanye jambo, tuone maisha imekuwa hali. Kwa mfano saizi ukiona shilingi 1000, shilingi 1000 imekuwa ni kama shilingi 100 ukilinganisha na hapo awali. Fuel cost kwa kusema kweli ilipanda. Alisema ataishukisha chini. Tunaona bado haijateremka venye inastahili. Sasa unapata kama tunafaa kwenda kuchukua hizo raw materials kama fanya biashara inakuwa ni ngumu. Na macio nĩ matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ CIC Biashara Salama. Hihi nĩ ũĩ atĩ kũgerera microfinance yaku, grupu yaku ya welfare nyandĩkithie, ona kana sako yaku, no wamũkĩre CIC Biashara Salama. CIC Biashara Salama ĩgitagĩra biashara yaku kumana na ũici ona kana mwaki. SMS kiugo Biashara Salama kũrĩ 22471 ona kana ũtũme WhatsApp kũgerera 0703 099 000 wĩyandĩkithie. CIC Group, we keep our word. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca, gutuma mbeca, yani transaction fee. Urenda kuriha biru ciaku, kuriha mama mboga, mundu wa nduthi, mundu wa nyama, kana kuruta mbeca fegi, wikire thimu-ini yaku. Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Sinimina kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku. Handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na mirimi miega, ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega, na ningĩ no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro. Ndukabahatishe kimera giaku ringi, riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718925309. Ningĩ no hure na betari marihi 0800720517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra itiranĩte. Ugima wa mwiri. Geithika muthikiriria, tuthiete na mbere na series na kiumia giki ni part 2 ya series ya uhoro wigi mirimo ya higo nephrology na sogweto Sarah Makau kuma Outspan Hospital kuri gomena wa Nyeri niwe twinake. Sarah witu gatho ni gututhomithia riu ri murwaru uyu ri ni okirio na nephrologist darwa higo ndire general practitioner kana marigitari na kana physician no ni acia tatui good so general physician no mugaga atiriri Sarah oyo uri no akini transplant ucenjio higo oyo nake no atutawa inuke kana okage kliniki oyo no dialysis who qualifies for dialysis yes thengio muno wa boy kwena criteria nyingi muno tutumaga tumenye no kwiko dialysis na no te kwiko dialysis. Wa mbere ni tukoragwo na stages na CKD kana murimu wa higo ri wambagiriria kuma gwe stage 1 ginya stage 5 stage 1 2 na 3 no makinye acio ni arwaru aria makoragwo tu ni mena thina wa higo na rege the cause rege ne akoretwo na murimu wa sukari kana wa BP no ni athia kliniki agakorwo higo ne tigite kuruta wira ne rusete samo to nephrons uria ngukwiraga to unit no iraruta wira koguo ri athio ni arwaru atiriri
matikinyete gwikwo dialysis no twathie stage igukinya stage ya gatano neo CKD stage 5 neo tumetaga end stage riu hau ri ucio ni murwaru atiriri higo yake ri ni aremererwo na ni ruzete nephrons icio nyingi ta 15% na kuharuruka kwoguo ri ucio ndangihota kuruta wira no ateithiriirio ni gwikwo dialysis kana tumutume athiage ko kidney transplant kwoguo for transplant ri ne arwaru ni advise go kwambiria hari ya stage 4 ri ni ambagia kwariria koria atiriri maundu magiaga gucenjia ri ringi no ethe dona uria ungikorwo atiriri no amuhe higo tugithianga nigetha andu akwambia dialysis ri agikorwo arari na chronic kidney failure ri tuthie direct kwi kidney transplant no agikira matondi ukiwiginya kuona donors ni thina ri ni wena challenges nyingi muno na ni turapirwa andu metikire kuheana higo ri to mundu no atigwo na higo mwene rute wira ri no athie tukamwira atiriri riu uyu utiri ndungi no athire ekwo dialysis nigetha agiteithiririo tondu akiremo aga guteithiririo ni higo no artificial ri riu ne gukorwo maisha make no twikore tukiruci murwaru uyu kwoguo uria turamenya murwaru ri ni stages icio tirathie tumenye ni uriko na sana he undu uria twitaga acute kidney injury uyu ni undu woka haraka tari for example hena mundu wagia na murimo agia na diarrhea na vomit agia na dehydration aharwo muno atahika muno ate mai maingi muno thiini wa mwiri riu ucio ri kidney yake ri ni afero tondu nwa undu cio wana ihenya uguo ucio ni mundu wa mbere twikiraga katheta na tukamwika dialysis no uria wega ni atiriri higo eno ni tuhotaga kome service na gwika gindu gita tukame reverse na tukumwika dialysis maybe ciga no na igere itha tugona kana mweri na gani agacoka ningi acokerere muturire-ini wake oyo ungi without dialysis kwina arwaru acio angi mokaga atumia acio maragia ciana makableed muno kwina arwaru angi maroka manyuite poison ni tondu nona poison noyo ni renda yagirirwo na accumulate thini wa thakame ri tugika dialysis na ihenya ri ni tukumithambia nona tuikira katheta na ihenya na tuhote ku reverse kidney yo kwoguo ri kwina maundu maingi kwina arwaru aingi muno tukuhota gu save na ihenya na nikio kurerwa atiriri ni wega guthie thibitari waigwa kaundu tondu no higo ire yaku twahota kumisave na ihenya mbere ya tuthiete muno itwike undu chronic undu tutakahota kuthie kume salvage tuonane muthenya wa rucio nigetha tukahota kumenya atiriri ni tuiguaga Sara mukiuga ati uyu gwikwo dialysis maita meri kiumia uria ungi angibatara gukari mweri niki kideterminaga times kana mahinda maria mukuhe mundu magwikwo dialysis rucio no muthenya tuonane Ngai mbere ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri murega kirwo ndarega gakihetwo tutiga guthiururuka getha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Aikaria gitaro ginya mutaro daragwa ginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua There's no stronger wind
than the one that blows down a lonesome railroad line. No prettier sight than looking back on a town you left behind. There's nothing that's as real as the love that's in my mind. Close your eyes, I'll be here in the morning. Close your eyes, I'll be here for a while. There's lots of things along the road I'd surely like to see. I'd like to lean into the wind and tell myself I'm free. But your softness whispers louder than the highway's call to me. Close your eyes, I'll be here in the morning. Close your eyes, I'll be here for a while. All the mountains and the rivers and the valleys can't compare to your blue-lit dancing eyes and yellow shining hair. I could never hit the open road and leave you lying there. Close your eyes, I'll be here in the morning. Close your eyes, I'll be here for a while. Lay your head back easy, love, and close your crying eyes. I'll be laying here beside you when the sun comes on the rise. I'll stay as long as the cuckoo wails and the lonesome blue jay cries. Close your eyes, I'll be here in the morning. Close your eyes, I'll be here for a while. Close your eyes, I'll be here in the morning. Close your eyes, I'll be here for a while. shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Don Williams. Oh yeah. I'll be here in the morning. Oh yeah. Ati gukoroha rekeraga. Rushine tene. No, this message is to who? No arera. Ni kule mwendwa. Don Williams ainaga nyimbo cia wendo. Ni ndemethio wa githungu. Oh. Nyimbo cia wendo. Oluino ni hinya ihwa. One ho. Jata yakwa. I'll be here in the morning. Ne mudenge arera atiriri. Ona gutuke rucine ruri ngorako uri ngorako uri ngora haha uguo ni kundu ari in the morning. Yes, context context ni atiriri ari kundu no ni atiriri hinga murango mwendwa andu ketingi kiaito kite niwe yuri you know yetu atene ni omera goguo nere borega muno ritagwo I believe I don't believe in superstars. Oh yes. And coward things. No yado hagenagia muno auga ati I don't believe that virginity is as it used to be. No, of course it is not. Anegua gawe. Girie tarefu je ndironeka.
uri ngari-inĩ uri wiki ukidrive githie na guko kando ri guko na kahua kana cai rugagite rugutirikanite na niko tiravera one na gutire jamu no na ningi nduri wiki bara nduraigua wiruniri ni kuri tukari turakuhituka menya niki kiri haha niki nduge muratina aya kado na nduri kundu urathi nduri kundu wimweterere oh no just alone I believe in you. Oh yes, Don Williams atiriri tuna mundu gutwa Mike Jenga. Oh yes, thanks Mike for staying. Asante we are very happy. Na turakena muno tondu ratuhe horo mwega na undu ugutuhe horo ucio mwega ri ndero ndimugeithie muno ni muthuri wetagwo Mwalimu Jagan arauga what a story. Oh yeah, aiwa ugituhe rugano rwega muno mundu gwitwo Mike na ugituhe rugano ruru wega ri ni tutanyite atiriri hwaini uyu ni tu kwirutaniria muno tutigirira atiri twarurikia uvuana ugutua Mike tutigirira twaingira Kismayu muthi twenda tutigirira ni twaingira Kismayu atiri Mike yes tugukinyanitie tukerana atiriri prisoners of war hindio ni mwathie na ni kwambia kunyitwo andu amwe ni maratuika amwe ni marakwira ku amwe ni maranyitwo ta prisoners of war twatiganira atiriri na no kuingira muraingira riu Somalia ni mwaingirire riu ni Somalia riu twikuo tafari yari yathi kuinya ri mumithite na about 7 days almost 7 days twathie twakinya kundu gugwitwo Tabda kumanagia na hau bara ya ruo tugathie bara karuo bara ni aruirwo we within that time kundu twari tuthie for 2 weeks ne twaikarie kindu mieri almost 5 months 5 months mutina wa usoka mutina ke in fact na mundu ria watumire tusoke itena ria mbere ni mundu gwitwo Patrick Njendi Patrick Njendi ni arituma tusoke tondu bara ya ruo ni murathi mukon you know Siba is nothing andu no mamenyerire kuona andu murathitwo murathi mukona tadu kwe nedikana Sunday mwe my mom ahorire Sunday rocine akijai diraire toro muhana atege mwe hithu turi okuyo na no kwehariria turehariria tume twathie sectege so akiuga ai ni ndiraigua ndi okay no ni tukumhoera tugikiaragia nake thimu gitinika ndio thimu yatinika ri kumbe ni Safaricom haku etagwo Hormud kumbe yathi ya horio mugionire anytime mugionire line ni cia horio mukamenya ni gukumira kiundu anyway tugikiuma riu kambe twathia riu a different sector twi barabarari hindio tutongoretio ni kada etagwo platoon commander ucio etagwo Nyaura etagwo Lieutenant Nyaura tugithie na platoon yake tugikinya hado tugikora rori ya Somali National SNA Somali National Army tugikora kiria kiao kithukite rori yao tukinya kindu ta thathi toguo na nuthu in the morning kana ho tuko afternoon do okay, afternoon okay haria twauma ri andu magikiuma ni mari formation iria mauma nayo mutingiuma uguo you just don't walk out moto ukora ni kiria muigeirwo ni nyambo muigeirwo ku na ambush magikiuma magithie makiuria niki makiurwo asa ni ithi ni rori ethukire gwedie jeshi atiri kindu itari mechanic akiuma it did not take the mechanic 5 minutes fix badi rori hido yu iria ndo okay haya I don't know what Nyaura thought akiuga ehe andu ni mambe maria including aya twakora haha andu ni maria ni irio igikirutwo kuria ni kuri irio murari andu rukuria ni enyamu itagwo one man combo one man combo ena kamukeve kena boso na to sausage
thĩinĩ wĩna maĩ hetwo maĩ twĩho twakuaga wĩna biscuits mĩthugwiti wĩna kanyamu kangĩ hau ũrekĩra maĩ-inĩ gatuĩka ka juice haya na wĩna tũmĩkebe tũtũ twa corn beef nyama thĩe wĩna nyama thĩe and then at the same time wĩna kamũkebe kangĩ ka matunda tũmananathi it's like a one man combo so mũgakĩruta mũkarĩa. Do you mean hĩndĩ yothe mũratua gũthiĩ na bararĩ kwĩna ngari imwe kuĩte supply ya irio? Okay. Kwĩna ngari ĩna tu supply ya irio na ndawa of course. Ni madagĩtarĩ matikĩrĩ hau, nurses, clinicians mekuo tũkĩrĩa. Then maybe like 45 minutes later gũtuĩka mount up. Nĩ mwero mũingĩre mount andũ macoke ngari-inĩ. Lieutenant he's an officer. No kwajagia lieutenant, then kwajagia second lieutenant, then captain, then major, magaithi mathiĩte ũguo. Koguo lieutenant nĩwe woyagwo ũrĩa warĩ mwega mũno thĩinĩ wa hĩndĩ yao, agatuo platoon commander. So Dio Nyaura, right now I think he's a major. Neutrality nake akajira, he could be wearing brigadier very soon. Hidio ali lieutenant. Akirado mount adu magike mount adu macoka gari ni marori kana ni ici APC marori meho you know marori riu metagwo soft body marori metagwo soft body maria makintio kuya maraihu maria kuya irathiĩ tonyete soft body twa mount ri twacoka ngari-inĩ rori rono tari igoti Nyaura irirwo akĩra andũ aya atĩrĩrĩ tũtongoriei inyuĩ twathondekera ngari na tũmũkorire haha tũtongoriei. Agĩcoka akĩra hold koguo kauga nĩ hold. Reke ngwĩre kuma ta haha nĩ ta kuma haha nginya alfajiri. Koguo twaragua horo igia about 200 meters. About 250 meters. Tũkĩigua makosa nĩngĩgwathiĩ rori ĩrĩa ndĩagĩthiĩ ingĩra maĩ-inĩ laga ingĩra maĩ-inĩ kumbe maĩ-inĩ marĩa nĩ hagũtegetwo landmines. Ndĩrakwĩra yaikirie andũ mũkũrĩanagĩra nao yamaikirie igũrũ almost 10-15 feet. Icokaga ĩkenyũka gatagatĩ ta gũtuĩka ĩkenyũka ĩkahana butterfly tũthandũkũ twakinyagwo. Reke ngwĩre ĩgĩcoka thĩ mũroya mũtwe kũrĩa kũgũrũ gũkũ kĩna haha kĩna harĩa kumbe ĩno nĩyo gĩkĩ nĩkuo gĩkuo kĩrĩa mami ekuonete ũtukũ. Tondũ tige rori yarĩ thũku kono inyuĩ mwatongoririe rĩu kuma hau na hau reke gũitĩke mbara. We kumbe nao makomete kũrĩa haha rori ĩno ingĩrie langa-inĩ rĩu nao mamĩrigicĩirie mauma. Reke ngwĩre mbara ĩrĩa yaitĩkire handũ hau. Luckily hatirĩ gũtirĩ na Kenyan casualty. Acio nĩ moragirwo kĩndũ andũ 100 kĩndũ mone amahũrire kĩndũ tondũ marĩ na mĩcinga yao ĩgĩthũka, yani everything ĩgĩthũkangio. So hĩndĩ ĩrĩa landmine yatuthũka rĩ na ũrĩa mekwĩhithĩte no kumĩra maumagĩra tondũ thĩinĩ ya confusion inĩ ĩyo ai no nao jeshi ndwathake nayo. Ai ngwĩria infantry ya Kenya Army is one of the best. Formation ĩrĩa yathondeketwo hau immediately arĩa magĩũka nĩ makoranire na force materĩgĩte, makorire megũtanyĩtwo. Arĩa ndamwĩire mokaga me faces. No luckily that afternoon matiarĩ face ya andũ aingĩ. Na twĩkĩhũra then kwĩ tũtege tũngĩ twĩtagwo tũwaiwai gũka akaũra
Rumwetia backup. Kawaiwai go kaga. Within 5 minutes. Muraigwa tu. No be. Rithathi. Cirarura tari mbura. Tuwaiwai tugioka tugiclear. Tuicoka tugithie. Ko ni maundu maingi muno twakiona-ngire. So nito riuma Tabda tuthie Beles Kokani. Kuma Tabda nginya Beles Kokani, the next town ni kilomita 13. 13 kilo, it is not far. 13 kilometers. Yes, ya tuire thiko cigana 15. Kari ciana cia Israeli. Gugu o muthenya marakama kilomita itari njihuru. Ona ndiraiyura. About 900 meters a day. Ona twana thari tugukinywa. Twahurirwo over 30 ambushes. Within those 13 kilometers. Within those 13 kilometers. Tondu riu niguo andu macokire kumenya kumbe Beles Kokani nikuo riu ikoretwo i base yao. Ndege ni ciagiukire igiclear tukihota gukinya na kuu mbere Beles Kokani. Ni ndiricoka riu jokie mundu gwitwo tucokie mundu witwo Injendi ni arwarire. Injendi arwario ni maundu maya. One, maundu mari arona around. Two, psychologically. Ona andu makirehwo miri kirehwo ukona agitheka muno. Aya. No mugi crack kijuka. Emotions yake sige cross line. Weda murake nawe eki haine. Mukirira nake mwago tiga. Ni mwago. Tukiro it's cross lining of emotions. So we have then number 2. Wakinya kule yari. Muthamaki ni ateaga signal. Aya. Ndekwenda wana ucio. Uria wambaga he maroci-ini ri. Natika undu kega. Ni ukuona kawe riu ni uguo horo waku. Tutiremenya niki tureciria ni tweciragia ni irio. Anyway, kuri uria mari gika irio ciao niguo tondu rule number 1 gutire mundu mutumia wingiraga front line. Hatire mutumia wingiraga front line. Ni ndio mire nyonete ginya pilot. Wingirite front line. All the traumatic really boy. Hatire mutumia wingiraga front line. So niguo ndukare mujeci uri ungi akihura nguo wajie gwiciria maundu mangiri beside bara ati wana hau ati tindoragirai muthamaki akonio no signal signal ya mbere iria ya heani alert ni ndakinya Garissa. Tondu no anjia kuria irio icingi netu akiru ni hiria hana tengicoka riu ni hindi uraigua mwiri no anjia ki riu ni ura function normally no ikuria na ndi uragia. Let me tell you, andu monaga arume me bara mugeciria ni ithako rio no riu kuria twakiri na andu ni ndakwira twari na mundu gwitwo Captain Munyuko, Dr. Captain Munyuko. Bare mwe riu iria twahurirwo yari riu mata twahurirwo riu na kuu Beles Kokani. Bara ndocio mokire thaa 9 cia muthenya. Na marauma na kuria riu rirathwira leke kuruo leke yani guti kindu gitaracenjania kindu gitaracenjania na kiria kingi gukirwo muthe gutitetheka muthenya uyu ngiri be ndagitari witu ri arogotaga ngaraco acikirage mucinga-ini ta magazine. Haya ndagitari acoka riu akera mundu take mucinga uyu undathire andu aria. Haya riu gukimenyekana ti mwega uguo. Ndagitari ni ahuguire ni aguruka riu ndagitari. You see even that noise no ikugurukie na no igwa we auma profession-ini we aoirwo profession-ini ti ati ararikire ti mujeshi ino ni bara yake ni mujeshi ni agitirinitwo ino ni bara yake ya mbere ya guthie. Twari na muthuri wa tuhoyagira wetagwo Major Father Makau. Father wonderful guy ari muikaba wendete Guinness muno wathia amkawa cheers me. Rukuria front line gutire njohi no mwasemania nao nake guku kambe guku ri endete Guinness yake muno
mwanyo akakwa cheers me. Unfortunately nake ni arakwire ile gwake muciĩ kũrĩa Makueni. So twakire ige bara igikirura ngihaba gwicokia injendi na Njendi ni ndacokia injendi tuoka kwĩ twaumire kũrĩa ma afternoon ndege nĩ kuĩte mĩĩrĩ haha ya casualties rĩu arĩa mwathĩte nao Kenyans mĩĩrĩ haha nĩ andũ ũĩ no rĩu emotion nĩ ciathire. We never had emotions at all. Personally we never, you know, tugioka tukiland Liboy we did not take long. We lifted up again tugithie Garissa. Garissa nikuo twaikaragire nginya kindu thaa 3 thaa 4 uguo cio tuko. Then we lifted and came back to Nairobi. Riu ni twagicokia Njendi ihunduka ria kuma Liboy guka nginya guku Nairobi ri urona tawathie riu Sayuni. It is a new world. Let me tell isn't you, it? Todo kuria maundu mothe mathiraga 6 ona mundu unywa thigara ndangenywa thigara kamwaki kauga gutikae kuoneka kamwaki kana kamunungo ga thigara then kwaria ni mihehu from 6 pm kwaria riu igatuika ni mihehu. So twacoka riu twakinya Liboy ni urana andu magi criss cross makiaragia ke still kuria no dark. Tugikinya Garissa ona tutiumire ndege tuikara Garissa for maybe 30 minutes maki offload riu made na maundu maria mangi no maki load indo cienda ko load to made no ngiereho guku then do tugiuka kinya mukinegene muno tugikinya haria kiria kuria Isili kuma Isili ni di understand kiria ndo kiatumire andu acio matuikie nyingi APC ni tugiukanga tuigirwo alfajiri atiri mireke gwire kwa higo twauma gikora alfajiri andu makenete no dia menayo na miago na mitheko na atia then light was too much. Wona riu theri, my goodness, the light was too much. Na ineke ne ndaigwari nene muno tukirana na twina watiriri ni twigire ngari-ini tutigwa gutigana so twe ni Njendi Gathurima you know that crew tutigwa gutigana tugithie round tukunu ikoya mwena besa no atike ndoguraga tugithie round tukiria guku yani donaga tare thigindi no reo na ta iguru ta ukinyire kuria Sayuni twatiganire nao kindu 3:30 am ngithie gwakwa ngingira nyumba dia higurire curtain for the next 10 days we nyumba na dia umire nyumba even a single day niki ureka at that time hedio neguru everything else is coming back. Emotions nisiajia gusoka feelings nidajia kuremwo ni gukoma nidajia kuririkana maundu maria ndironaga nidajia guthie through footage you know iria nyumuroyaga tondu imwe nacio itingi tukinyira ri withui na guku in fact ni beside de nacio ri ni juga muthenya umwe ni ngandika ibuku retagwo Operation Linda Inchi the things we never told you todo muke edit ni mwanaro mukero iyo toyo gutire kindu kingi ukari ujeci taugitire uruka une no kaya mari okay to negodia the first thing of bara na liria muri embedo kana ni CNN kana ni BBC kana ni Citizen kana ni Inoro why embedo oguo umenye you become waigira kuheana ndeto ita yes ni uragirwo ni kuheana ndeto wega no ndungiheana ndeto cikuhura bururi wako CNN nduri wona monanitie miri ya andu ao BBC nduri wona yonanitie miri ya andu ao ona ithui guti handu tuonanirie miri ya andu itu you know because it's called war propaganda
war propaganda ru mwana ke netwa mucokia ni thiko ta 10 ugo ndaumire nyumba of course my mom came ru ni omajirie kuruta mucie kahora nidikana the first place they took me to yari haria animal orphanage kodo thiete miaka mingi but wegane ati my mom ni akite psychology ajirie kudwara back takana ukurera face jero ya kwaje kunyonia maisha maria matari manako unfortunately kuri aria twathiete nao matiageire na point ona kabuni dia hotire gutuoya ithuothe tutwarwo debriefing ko debrief kumana na brief ile moyo nayo baraine you see you have to debrief all your three oronire ki you see what I'm doing now is I'm debriefing damu head to sinyume you know tutiageire na mundu wa gutwita na njira Farido na tuona na gamo he andu atweteirie kidogo no aregire gutwara andu aria mari operation linde tutiathire therapy so tigaru mami ugikite psychology na andu aria madigiceirie ndicoka thieja obururi just to do the debrief so tukari ukidithe baine hauguo so it was very unfortunate my cameraman turned to drinking ni ukonywa we tuna ukuona mwiri wa mundu murari nake mweri mugima ati mwatindikana and then one day murekirwo nake ndege urigiceirio ha ni miri andu muturite na uri you see ni undu gugutraumatize na ni andu we ni mundu ni uyu muragayanaga nake gatowero gakora igwe karetwo one man combo ni wayo ora igwe ni umureranaga nao cheers me kuria riu ni we uyu uri haha ati riu ni murigo no menya atiriri at that time hindiria we ado maria nini gukira miriri mundu ni ndautaga existence yake it is true you start doubting existence what am I actually living dikukana ona ni ndio taha ona aya no guo marona oni ndiramona okay my cameraman turned into drinking Injendi turned into becoming very quiet mundu wari mutheki muno drinking ya cameraman ne atumira akalus gija mushie na ido nyingi muno but people never understood him you know adu matianyite wa hiki nituri kana ginya na ukahoro no mutumia ukamwira please just let him be na mumusaririe hado agithie kwaria nitwagikara nie ndagicokia yange ni kwa matimu wengi haha ya Kimeli Kimeli akosa sasa Kimeli Arab Kimeli ni mauma ni hadha ba mali kuli place ajenga ukigere kikosi kingi reke gukumuthano bara ya mbere makihura thimu okio we are coming back no nyere muumaririe ria cacite so inywe murathire faces gakiongerereka the graph o makorera graph yo ni makora ka graph ni iguru ni kalima yokoiruka ni origi ngigwa thimu ria ndakorera njenga where are you ni Farida guy where are you Jenga where are you ona Macharia Franklin Macharia mari gikosi ne keu ore ajigwa mudu gitwo Willis Raburu aurire ginya ithe mwira irandu amandute guko maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Gachagua kwagithia kiene utongoria wa President Ruto hĩndĩ ĩno bunge ya thirikari magĩitĩka kũmũkĩrĩra urugamiriri wa SHA gutetera kigena gĩa gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100 kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrengwo harĩ marĩhi ma thibitarĩ. Tabarĩra-inĩ yo taukuo mũthĩ tũkũmũrĩka ũruti wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza mĩaka-inĩ ĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩ thĩinĩ wa wathani.
macio na mangi maingi mekuo tuguthomerwo Inoro hwaini mothe thaemwe macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwako rathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Mucemanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩ anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Muthenya wigukia ni maige matokoraga na makahanĩka nĩ kuga atĩ oro muthenya ukoragwo na ũrirũ waguo. Wonjoria-inĩ ukaigua ciringi nĩ ĩgĩire mayũ na ona rĩngĩ ukaigua nĩ yagithirio kĩene. Wocio teti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri igakĩhurutana. Sisi hatuwezi kukubali wale wanataka kuturudisha siasa ya vikundi. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. No new wars. We don't need the wars. No gakĩrigwo atĩrĩrĩ rũciũ gũgakĩ atĩa. Ithuĩ na ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM tũtienda gũkomena nganja woria gũgakorwo rũciũ tũgũkeragĩra maũndũ ũkamona na ritho rĩngĩ thaa 4 cia ũtukũ oro nginya ũtukũ gatagatĩ oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana tabarĩra-inĩ ya Kera. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Haya, rĩu twĩna ndagĩka citigarĩte 6 mbere ya tũiguĩte mohoro marĩa tũgũthomerwo mathaa ĩmwe hwainĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. No mbere ĩno tũrĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Atĩrĩ Mike, at this time rĩu tũraria ũhoro wa 2012 na 2012 rĩ nĩ wambĩrĩria gwĩka debriefing na nĩ we ũreka debriefing kũhĩtũkĩra family. Hĩndĩ ũrenda rĩrĩ gũthiĩ ũgĩfacaga out maũndũ marĩa watũnganire namo Somalia. Ndatũnganire namo maũndũ marĩa mothe ndagereire nĩmo macio rĩu ndokire ngĩeheragia. At this time ũreka maũndũ maya mothe rĩ, Jenga, where are you? Thimũ nĩ okenge ũka andũ nĩ mahũrwo kũrĩa Willis nĩ mauga matigacoka kũu rĩngĩ. Willis nĩ ahũrĩire ile akĩmwĩra tell these people to get me out of here. Wabebe akibebwa akibebwa kiuma mũno ũrĩa kũinũka nĩkwenda wana ũcio nĩtwacoka kuo rĩngĩ. Haya, which team now? Before you go back, thimũ ya Farida ya Jenga we ayure yoererwo atĩa nĩ mũkũrũ rĩu? Rĩu at that point nĩ ũkũrikana ndakwĩrire investigative journalist kana war journalist you live on a high.
you live on a high. Maundu maya ni makuma ne dauma manyu mamutwe kidogo. No draigwa ni dreda ni danyotera. You know, another high. So ajira ona dire tukingangana. Gikimona sawa kijira salia crew. Mr. Karanja Korea technical director. Our technical director Mr. Karanja no wajire crew no to no orali na oli soka now. Just go back with Tony Moyo ya kwe kohana akehe Lucas akehe kakada kageta woka jembe na this time round umire na job mwaura ane hotoriuma na job mwaura ni hotoriuma leu na again crew ya soka na irio rwire twasokire mamwaje gari yo mamri aroiga ati agacaga saini no ni ukuona Dana Kena of course Dana Kena gutwika ati da soka front but at that point ni ginyire hado haria you know ni gothie no ru haha niho ru turikora ru ni gukinyire hado ni kuoyo koroyo ru Kismayo the capture yesiragirio ona kiria mesiragia jeshi guka on the ground no jeshi amakorereire rucini rimwe amakoreire kitha kenda giotuko guo through my ni Navy riu nio yaingirire ku yo cio nio muri Kismayo capture wega yo iro ni Navy na still again some of the Kenya Army makirigo kavara okirega muno kavara keta wokamata Kismayo ikihurwo ithu tukinya Kismayo he handu twagereire muramba kuma muthi maguru maine mai maraukinya githuri ukiuma unyitereirwo ni leeches thabara ikunyuite thakame ugoka wega no eventually ni twakinya kuria tugikora irema like 3-story buildings or 4-story buildings cia makara tauga wega hau makara atia makara nona makara maya turuga namo ni ndiu macinagirwo ku ndiu maruta mite ko tondu tumite twone tunini no kuria kwari na irema heaps and heaps of mountains cia makara maya mathugurikana ni atia kura maya na muri nikio matarenda mukinye Kismayo tondu thuguri iria ikuria ya makara ndiri hono haya makara ru nao mararutwo magitwaragwo mabururi ma Warabu Kismayo ni port. It's the coast. It's a coastal town. Beautiful place. So ne meri ne irahota kuingira na igathira na ikadok na ikauma na nikio kivakie kuonete atiriri Kismayo port ino yayo ri ni indo cia ingira ri ni tukuhota gukua indo twathondeka tondu kivake ona ikarangire kungire barayara mikuma Kismayo igoka ginya guku Nairobi na nikio lapset yakagwo you know koguo ni muthuri ucio ni onete kunene muno kwari gwakwo njira imwe kwemwe kuma Nairobi igaturwa mundu Kismayo ugoka ugathio kongania indo iria ciare hau ni meri ugacoka ukahunduka nacio so within 6 hours ugako we Kismayo yeah maybe an expressway may kaundu ta kau who knows lap set yakagwo purposely irogore ita corridor ya Nairobi Kismayo yes ni muthuri uria ni kurikana haria twanjiriirie na ngikwira muthuri hai na thuri eri umwe wari na nderu njeru ta cia mutha ngikondio nie mutha no ngi wari na nderu cihakitwo hina irahia kuhia lu uyu wina nderu cia hina ri ruo ni thirikari listen then to kuabura so conform yeah we to tirada kana tina dhana tena kumitheko lu akeriform he was an Al-Shabaab akeriform muthuri etagwo Alpha Mike yeah Ali Madobe
Ali Mathombi atiriri atiri Mike we uriguine wa ngoro citũ rĩ umuthi rĩ nitukwendete kuga atiriri the capture of Kiss My You finale but it seems that it is not the end just it is yet. not yet the end atiriri Mike turenda riri tuke rita ringi rimwe rimwe tu it's okay one more just do us that favor atiri mundu uyu wa nderu ici cirahia riri reke turugamire hau na makara maya ri kurithia tia maririgia nau na maici cia makara ri iria coka iroreku ni igucoka ciume kuria ciuke nginya Garissa gacagaca-inĩ ĩno irĩ maici nĩo iringira meri bas hau rĩu nĩho tũkatũmbĩrĩria no twenda tũrutie no ndigwĩciria nĩ ciakinyire Nairobi atĩrĩ Mike reke tũrarĩrie gĩathĩ kĩa Jumaine ĩno ĩngĩ sawa turutie he muthuri wa nderu ndume egire tiguo hau nĩ huo Alpha Mike na ogacagaca ĩyo rĩ twina maundu mangi maingi ona haria tukarikiria uhoro uyu ri tukarikiria Kabete 001 yes au naona rigwe gatahe no ya we no horo tumeshukuru Mike kugia na ihinda riega asante sana ucio ni mundu gwitwo Mike Jenga tugakorwo nake Jumaine ya kiumia giki ngi turoka tuigue haria riu ndake Mike we mwene aiguire riu haha ni mundu nau na ngai wake ni mundu na ngai wake yes noga tukinondu tutinondu ngimuthikiriria asante sana ngai atukinyaniria tucemanie rucio njitagwo Karwimbo Mukurino ni wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira have a good evening na nie njitagwo Njuguna wa Wairimu ugie na mahinda mega bye bye Gachagua kwagithia kiene utongoria wa President Ruto na abunge thirikari-inĩ makimukirira urugamiriri wa SHA gutetera kigina gia gicunjĩ kĩa 2% kiria gikoretwo gikirengwo hari marihi ma thibitari na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza mĩaka-inĩ ĩna ĩrĩa ĩkoretwo wathani-inĩ. Kenya is in a state of lawlessness and anarchy. In 4 years, William Ruto has achieved the unimaginable. There is total breakdown of law and order. Goons have taken over the legal mandate and the role of the National Police Service. Trigadi is on a fishing expedition. He's a liar, a cheat, a conman, a political turncoat, a conman, callous and extremely unpatriotic. No wonder he has a dark heart. There's cases that are in the stage of investigation under DCI, and those ones are ongoing. There are cases that go into administrative action. There are cases that are forwarded to DCI. Kenya is the most overtaxed nation anywhere in the world. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha ririria thaa imwe. Miaka ina thutha wa President William Ruto kuyukia wathani wa bururi uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua ahete thirikari ya Kenya Kwanza Max Tarekiene hari uruti wayo wa wira. Gachagua augite ciraniro iria ciaheanirwo ni mutongoria wa bururi hindi ya kambeni cia mwaka wa 2022 itigana gukinyanira orotete honge ta wonjoria ugitiri na mwathanire hari kwaga gukinyaniria matanya ma muingi. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Ndumiriri-ini yake kuri bururi agithurima uruti wira wa thirikari ya President William Ruto, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agithitie kiene utongoria wa thirikari ino ya gatano, akiuga eithiritie o muhuyuko wa ciraniro na ndeigana kuhingia maria yerire muingi kiingira wathani-ini. As he once wondered as deputy president, who is government and who is opposition? He then said it was a mongrel of a government. Today, we have a mongrel of a government. Ni anyururitie itanya ria kurugurio gwa kioneki kia mwaka wa 2060 akiuga thirikari ibatie guithirania kuhingia ciraniro cia mwaka wa 2022. The performance of any administration must always be assessed with honesty, fairness and fidelity to the facts. Hari mwegari urire wa utonga wa bururi augite bururi uri na thiro wa ciringi trilioni 13 gukinyiria riu, thiri uria wambatirite kuma ciringi trilioni 8 mwaka-ini wa
2022. Gachagua agikinyereria thirikari irakomba muigana uracuniria bilioni 3.5 oro muthenya mwena-ini ungi githie na mbere na kuhatiriria muingi na magoti. As the party leader of DCP, I once again called on this government to cushion the payslip by suspending the affordable housing levy and reducing the pay tax burdens. Ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri atarĩirie thirikari yũmbĩte gĩkundi gĩa gũtabanagia wĩki-naĩ na njũragano na kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ maabitha a borithi aregenyũku. Of Kenya is in a state of lawlessness and anarchy. In 4 years, William Ruto has achieved the unimaginable. There is total breakdown of law and order. Goons have taken over the legal mandate and the role of the National Police Service. The CS for Interior, the PS for Internal Security, who are duty-bound to secure Kenyans and their property, are the key planners and financiers of goons in the country. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atumũrĩte ciũria igũrũ rĩgiĩ ikuũ cia maabitha a ngathĩ ya igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, harĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩenda ona ndũmĩrĩri cia ũthuthuria wa mĩtino ya ndege na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ cia ũrĩa warĩ mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ General Francis Ogora, hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Emurua Dikil Johana Ng'eno gũkorwo gĩtemanio kĩng'ang'a-inĩ. Was William Ruto anywhere an executor of Raila Odinga's will? Why was there no postmortem done on the body of Raila Odinga? These are hard questions that Kenyans want to know. On the death of Honorable John Ng'eno, the late MP for Emurua Dikil, for the first time, Kenyans must know what happened. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro. Na heo thirikari nĩ yumĩrĩtie gũkũmithia mĩario ya Rigathi wa Gachagua ya kũruta mahĩtia wathani wa President William Ruto. Abugera manyitaga mbaru thirikari matongoretio nĩ Kimani Ichung'wa na Junet Mohamed maugĩte Gachagua no marorware namo na nĩagĩte mĩario ya wĩyendi na kwagira bũrũri wake kĩene. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratuharĩrĩria riboti ĩyo na nĩ tũkũmĩamũkĩra yakinyanĩra. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ mĩaka ĩna ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ atĩ rĩu nĩ mĩaka 10 nĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩretongoragio nĩ mũgathe William Ruto yoire wathani na president athiĩte na mbere na kwĩrahĩra ũruti wake wa wĩra thabarĩra cia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mũingĩ naguo nĩ ũrutĩte maoni ngũrani, aingĩ magĩkaya nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi na akĩagĩithĩrania ici. Irĩko iria ciarĩ ho na iria ciatũmire ahunjia manyite thirikari ĩno mbaru na njĩra nene mũno. Nyingĩ cia irĩko icio itiahingire. Niĩ njĩtagwo John Njũgũna. Niĩ thirikari ĩno rĩ, igũrũ kwĩna mbia no gũkũ thĩ tũtirĩ na mbia. Nĩ mĩario ya amwe a Kenya magĩteta nĩ kĩrĩa maroiga gũkinyĩria rĩu thirikari ya mũgathe William Ruto ĩrĩ na mĩaka ĩna wathani-inĩ ndĩkinyanĩirie irĩko o ciothe iria yerĩire a Kenya. Na I'm sorry to say atĩ maũndũ macio mĩaka ĩna tutimonete. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini. Thutha wa kũiga kĩrĩkanĩro thĩ tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022, mũgathe William Ruto nĩ ahũrire gĩthũri ta mũteteri wa mũthĩni na kũrĩa ahũthĩrire rĩtwa hustler, akiuga nĩ egũkorwo agĩtetera mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na kwambatĩria ikĩro ciake. Akenya nao makiuga gũkinyĩria rĩu maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha. Maisha thutha wa mĩaka ĩno kuma rĩrĩa twathuranire nĩ makoretwo me maritũ mũno, biacara nĩ ikoretwo ciĩ nditũ mũno na ciana citũ mũno ikaga mawĩra. Tugakorwo atĩ ũrakora family ĩmwe ĩrategemea biacara okorwo nĩ ya mũciari. Ona kũrĩ ũguo ndari cikĩonania wonjoria wa bũrũri nĩ wakũrire na gĩcunjĩ kĩa 4.6 mwaka mũthiru wa 2025 kũrũmĩrĩra gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 4.7 mwaka-inĩ wa 2024. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo gũkũra kwa wonjoria nĩ mũgarũ na muonere wa Kenya wa maũndũ. No rĩu no njugire nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ithuĩ arĩa tũtegemeagĩra biacara, tondũ wĩra ũthiĩte thĩ ũgakora mbeca nĩ ciathira, ũgathiĩ bengi ũgakomba ingĩ ũgoka nacio igathira. Gũkinyĩria mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrire na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 6.7 na mathogora ma irio makĩambatĩra na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 9.4 na mathogora ma ũkui makĩambatĩra na gĩkĩro gĩa 16.5. Arabu ũtunyani ũkaingĩha mũno tondũ andũ aingĩ mena thĩna, rĩu nginya ũkoro ũkaingĩha. Rĩu no kũhoya Ngai na kũkĩũria maũndũ magĩcenjie nĩgetha tondũ andũ aingĩ mĩtugo mĩũru ĩkĩkaga nĩ ũndũ wa mathĩna. Rũhonge rwa kũramata mathirĩ gũkũ bũrũri-inĩ rwa
rwa KPDM na ruo rukiuga bururi gukinyiria mweri wa 3 mwaka uyu wina thirĩ wa ciringi trilioni 12.32 na uria ni gikiro kia 65.7 handu-ini ha Inoro FM ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi na ciĩgiĩ riboti icio twakorwo tũkĩamũkĩra nĩ cio tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na no nyende kũigua woni waku tũgĩikia kabirũ thirikari ya Kenya Kwanza mĩaka ĩna ũtongoria-inĩ, no twende kũmenya hihi nĩ ha ũraigua nĩ magacĩrĩte, nĩ ha ũraigua hatithiĩte ũrĩa hihi ũngĩatanyire na ũngĩenda makorwo magĩka atĩa, tukirora rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũgitĩri na maũndũ mothe makonainie na mwathanĩre mwega. Tũrĩ o ũteti-inĩ nĩ atĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ anĩrĩire kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na akĩorota thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa arauga nĩ gũtiganĩria gĩcigo kĩake kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Augĩte hamwe na tabarĩra iria cikoretwo cikwamĩte na waki wa barabara ya Mau na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, ekoraga hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Phyllis Kuria itũra-inĩ rĩa Karangi. Wandĩki witũ Wero wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe rĩu nĩ anĩrĩire kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na thirikari-inĩ ya President William Ruto, nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ gũthiũrũrũkio na kũimwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Athikĩrĩria kĩama gĩkĩ twathurĩtwo nakĩo kĩa UDA ndece tarĩ kĩo kĩratũhinyĩrĩria, na koguo tondũ niĩ ndĩ ndungata ya andũ aya a gũkũ a Gatũndũ, maraigua rĩtwa Ruto makaugĩrĩria makauga mbu, maraigua kiugo UDA makauga mbu, ndĩrĩ aratakwa na gũkũ ndĩreciria ta tũkũhota gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũcio gwĩtwo William Ruto rĩngĩ kuma rĩu. Nĩatũhenetie mũno, nĩtũhenetie biũ, maheni rĩu tũtangĩhota gũkirĩrĩria rĩngĩ. Kagombe arĩtio thutha wa igongona rĩa mathiko ma Phyllis Kuria itũra-inĩ rĩa Karangi gwa kũrinwo Gatũndũ ya mũhuro, akĩonekana kũrarakwo nĩ gũkua magwabara ya Mau ĩrĩgereire Gatũndũ ya mũhuro, akiuga atĩ atũraga thiũrũrũkagio na rĩu ihinda nĩ ithiru. Tũraikarĩte hau thirikari-inĩ ĩyo nĩgetha tũthondeke barabara ĩno ya Mau, tũtigĩtie mĩeri rĩu kuma ũmũthĩ na ithĩ ndĩatiga ĩrarĩ mwaka mũgima ira, ũmũthĩ nĩ mĩeri 11 na thikũ. Barabara gwaka ndĩgĩakorwo na mwaka ũmwe, barabara ĩno ya Mau wamenya ũrĩa hana. Mbeca cia kuoneka barabara ĩno itironeka, no cia gwaka Mau nĩ ironeka, cia gwaka stadium nĩ ironeka, cia gwaka kũrĩa kũngĩ nĩ ironeka, no cia Mau itironeka. Ndeto ĩngĩ ĩrarakĩte Kagombe nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ambunge kuma kĩrĩma-inĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki kwagĩrwo gĩtĩo maitho-inĩ ona thengia ya kura ciao iria ciatũmire president aiyũkie ũhotani mwaka-inĩ wa 2022 na kũrĩa mwaho wa ODM arĩguo rĩu ũrĩ na uge thirikari-inĩ ũmũthĩ ũyũ. Ira nĩ tũrarĩ kũrĩa Naivasha na rĩu ndarora niĩ ndaikia ndurumeni ndĩrona tũrerwo tũthiathie atĩ kwĩna mũtumia mwerũ ũkĩte ũretwo broad based kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Simbarati aroka arauga atĩ we ti minimum yao nĩ gĩtĩ kĩa deputy president, atĩ deputy president no nginya ume ODM. Ndathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndanarega na ndanakana ũhoro ũcio, arauga ũguo aretĩkia ta gĩtiro. Ĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthara. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ aikari a Gatũndũ ya mũhuro magĩtĩka kũheana mawoni mao. Nĩka wega tondũ nĩ mathirikari ĩno tũhũraga ĩgatũraga ĩgatwĩka atĩa, ĩgatũninĩra ciana citũ, twĩna gĩkeno na thirikari ĩyo. Na rĩu angĩkorwo thirikari nĩ ĩrarega kũigua MPA tũkĩmũ request we wĩ one term waikara thirikari-inĩ, na rĩu tũraigua nĩ auga nĩ andĩkiria nĩ akuma thirika. Ngĩribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũcokerere riboti itu ya nau kabere na thirikari nĩ yumĩrĩtie gũkũmithia mĩario ya mũtongoria kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ya kũruta mahĩtia wathani wa President William Ruto. Abunge arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ Kimani Ichung'wa na Junet Mohamed maugĩte Gachagua no marũrũ arĩ namo na mĩario yake nĩ ya wĩyendi na kwagĩra bũrũri wake kĩene. Wainina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Abunge matanyihĩire 60 nĩo magwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ na andĩki a mohoro gũkũmithia riboti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ĩgiĩ mĩaka ĩna ya ũtongoria wa President William Ruto. Abunge aya makiuga Gachagua ndarĩ na hinya wa kũruta thirikari ĩno mahĩtia. What did Gachagua do in the 2 years that he served this country as the deputy president? What transformative national program bears his name? What economic reform did he design? What national institution did he build? What lasting policy did he leave behind? What was his great idea for Kenya? Sure. And I dare ask
Shares. What is your great idea for Kenya today? Shares. Mr. Gachagua. Mutongoria wa aria bunge-ini ya bũrũri Kimani Ichung'wa na mũrunawe wa aria nini Junet Mohamed magitongoria bunge acio kuorota Gachagua makiuga atĩ nĩ ngumo ya kĩũteti arĩa mathira. Shame has no name. We have to give shame now the name of Rigathi Gachagua. We have to, if shame is to be given a name in this world, then we have to give it to Rigathi Gachagua. Rigathi. Kũringana nao ũtongoria wa William Ruto nĩ ũkinyanĩirie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa nambere makĩonania kĩmako kĩao atĩ Rigathi ũrĩa watetagĩra thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩwe ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmĩruta mahĩtia nao makamuorota nĩ mĩhĩngĩre ĩgũmĩire bũrũri arĩ hamwe na Batoni ya imwana. Rigathi is on a fishing expedition, desperate for attention to salvage his dwindling political virtues, disillusioned by his lack of national influence and bleak political future. He's a liar, a cheat, a conman, a political turncoat, a conman, callous and extremely unpatriotic. No wonder he has a dark heart. Atoa bunge tu marutite ndumiriri ya Gachagua mahĩtia kuona minister wa kigina John Mbadi augĩte atĩ ndumiriri yake ndĩrĩ na mũthingi o wothe na gũthing'ĩrĩria wonjoria wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa President Ruto ayũkire wathani wa bũrũri. Andũ na mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ okĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũthũkia wendia wa macani mabũrũri-inĩ ma nanja. Arĩtie thutha wa mũcemanio na anyiti itemi ofici-inĩ cia wendia wa macani mwena wa Mombatha kũrĩa augĩte thirikari nĩ yacũngĩrĩire kũhingwo gwa thoko ya macani bũrũri-inĩ wa Sudan. Francis Madi agĩtarĩria. Mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front na ũrĩa warĩtie gũkũ Mombatha aroiga kũhingwo kwa wendia wa macani bũrũri-inĩ wa Sudan mwaka mũthiru gwacũngĩrĩirio nĩ thirikari ya Mũgathe William Ruto. They did that because of this government's interference in the internal affairs of an independent and sovereign republic. Sudan has for decades ranked among Kenya's top 4 tea export destinations. Kalonzo akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩhutĩtie wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũrĩa aroiga nĩ hathara nene kũrĩ arĩmi. The abruptness of the ban caught the trade in mid-motion. Tea, worth more than $23 million, was left stranded along the supply chain, including 207 40-foot containers held at the port of Mombasa, with the attendant demurrage, warehousing, and financing costs falling squarely on our exporters and ultimately on our farmers. Amwe noguo aroiga magoti maingĩ marĩa matũngĩtio wonjoria ũyũ nĩ macũngĩrĩirie thogora ya macani gũtharara na njĩra nene. Every container coming into Mombasa by the county government, they have to pay 7,000 shillings before they are placed in the warehouse. And when the same container moves to the seaport, they also pay 500 shillings. Look at that cost. That's why I keep on saying Kenya is the most overtaxed nation anywhere in the world. Ũyũ nake nĩ Jojo Muga mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja akiuga bũrũri wa Sudan nĩguo warĩ mũgũri mũnene wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. It is important to note that Sudan was the 4th largest importer of Kenyan tea, and Sudan was buying over 35 million kilos, and in the embassy we were told by the ambassador that the 35 million kilos was understatement. They do consume tea when they are happy and when they are sad. We will engage President Buhari's government and tell him our foreign policy orientation has always been to support peace engagement, but not to allow the port of Mombasa to be the entry point for arms destined for Darfur, for Sudan, through Mombasa. This is what this Ruto administration has actually been doing. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ rũhonge rũrĩa rũramataga kĩgĩna gĩa SHA nĩ rũteteire kĩgĩna gĩa gĩcunjĩ kĩa 2% kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrengwo harĩ mbeca iria mathibitarĩ mabatiĩ kũrĩhwo thutha wa kũheana motungata. Rũhonge rũrũ rwa Digital Health Agency Canada rugĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkaga gũkinyanĩria marĩhi maya no rũgamĩrĩri wa SHA nĩ wĩteteirio kiuga nĩ mahotete gũcokia mamirioni ma mbeca iria cirorĩte kũhĩtũkĩra magendo.
Joel Kimani wa Njuguna urahinyici gikaro-ini kiria gikogomithanetie anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri hamwe na andiki a mohoro kiria gigutongoragio ni minista wa ugima wa mwiri Adan Duale, murugamiriri munene wa motungata ma kiriu urigitani-ini Anthony Renayara ateteire kigina kiria gikoretwo gigitio mathibitari gia gicunje kia 2% akiuga kigina kiu gikoretwo gikihuthika kurihira motungata ma kiriu ta ucabithia urundu umwe na wigi wa data cia kiriu mathibitari-ini. Renayara augite na hau gabere murigo ucio urakoragwo ugikuithio mathibitari urundu umwe na iceceni cia ugima wa mwiri. Renayara no areganite na ndeto iria ikoretwo igitambio cia ati mbeca icio ikoragwo ikirihwo kambuni-ini cia andu kiumbe, akiuga marihi macio mathiaga njira ya imwe kwa imwe nginyagia ruhonge-ini ruria rurugamagiriraga motungata ma kiriu. Is that 2% legal? Yes, it is for efficiency. It is for to reduce that so much cost of printing and all that things. So that is what is being paid. Who pays it? Any user of the system. So for this 2%, it is paid by the user who is the facility for that efficiency to process their services and to process claims digitally. Ihinda-inĩ riu afitha murugamiriri wa SHA Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi augite ruhonge rũu nĩ rũrĩkĩtie gucokia makiria ma ciringi milioni 300 iria irakoretwo ciorite kuma ruhonge-inĩ rwa SHA kuhetukira ungumania urundu umwe na uhenania. The fraudulent cases in SHA are in different stages. There's cases that are in the stage of investigation under DCI, and those ones are ongoing. There's cases that are under internal investigation at SHA, which then have 2 branches of action. There are cases that go into administrative action. There are cases that are forwarded to DCI. There are cases under ODPP, about 28 million, that are being engaged through ADR at the ODPP's office. Mwangangi marina Duale maugite gutire mu Kenya ona umwe ufatie gukorwo akirihira motungata ma urigitani ma gikiro gia thi kuma thibitari-ini cia gikiro kia level 4. Minister Duale akirutira mukana aria makoretwo magetia mbeca mathibitari-ini akiuga ni mugaru wa watho. There are some facilities that want to charge, but let me say it, even in this financial year, government has put a budget of 19 billion to treat Kenyans who go to dispensaries, to health facilities, to some parts of level 4. You charge a Kenyan, it's a criminal offense, regardless of that facility. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Turikiririe Kirinyaga na mwanake umwe arathaitiro thibitari-ini ya Kiruguya thutha wa kuhonoka gikuo ciarera atharikirwo ni muingi urari na matuko ya Jesse Nyaga wa cira wa miaka 18 kuma itura ria Kiangai augite aratharikirwo thutha wa mundu uramukomborete amukuire thumu na ngari gucoka kumwiko wa kuya thimu yake. Aracokire gutharikirwo ni muingi na kumudio mwaki mbere ya hotete gwithara Toria Johnson Muriithi aratariria. Thiini wa thibitari no nene ma ya Kiruguya ni rekoragwo thiini wa gicigo kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati na wingira thiini wa thibitari no ni ugukora murwaru umwe ari na bandage nyingi ma na ugiko ati ndegukorwo akiaria agumburio agakwira etagwo Jesse Nyaga wa cira wa miaka 18 umete thiini wa itura ria Kiangai gicigo-ini kia umbunge kia Ndia na agakwira ati okire gukuri muthenya wa Juma thutha wa gukorwo ati kuri andu makorirwo makimwira akorwo agiakirio vetro kia binya mcoka makimumundia mwaki no kwa Ngai mwega thibitari ya Kiangai igita ambulance na gucoka kumureta thiini wa thibitari uyo. Papo hapo wakaanza kunimwagilia petroli. Kwanza mara ya kwanza wakaniambia nifungue mdomo, wakanimwagilia hadi wa leo bado nasikia tumbo inaniletea shida. Haya, sana sana petroli upande ile walimwagilia nyingi ni side ya mgongo. Alafu tena walikuwa wamenifunga mikono huku nyuma na kamba ya trouser yangu. Kuna trouser nilikuwa nimevaa, sasa hiyo kamba ndo walitumia kunifunga nyuma mikono. Hapo sasa sana sana ndo walikuwa wamemwagilia petroli. Sasa wacira ni atwirite igitumi kinene kiria giacungiriria akorwo akimundio mwaki ni gukorwo ati akorwo ari tauni ino ya Kiangai gugiuka mundu amwe na akoragwo akiruta wira thiini wa ministry ya githomo mwena wa Karati na thiini wa county ya Nyeri no kwa ni mucii wa Thunguri akimwira akorwo akimuteithia gukorwo magitwara thumu gwake mucii no riria acokire thutha wa gukorwo ni makorirwo makirikania acokire kumutumira atwarithia vikiviki maria ugire ati ni yite thimu yake.
kila mtu hapo alikuwa anajaribu wani wamenimwagilia petroli. Sasa pale wanasema huyu mjamaa aache kushinda kiongea akisema ati si ameiba simu. Kumunene wa mbuto ya borithi wa kaunti nini ya Ndia niwe Julius Gaya akiuga mundu umwe ni andikithitie ndumiriri guku angi magituika ni metharite ni mugite ni meguthie na mbere na gwika uthuthuria na guikia ngono othe maria makorirwo makimumundia mwaki mbere ya kumwira akorwo akinyua vetro guku andu a nyumba yao magitongorio ni Florence Muringo makiuga ni mekwenda kivoto gikorwo gikionekana. Ithe wa gukawe wa JC niwe wahurirwo thimu. Ahurirwo ni Maiko ni mundu wa nyumba 10 na sub chief wa Kiangai wa Shira. Na agithie gukawe ndari hakuhi kogwa akituma my brother Mwagi. Riboti Inoro FM kuma thiini wa thibitari wa Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga, njitago Johnson Muraithi. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Murang'a County metumi ndigi maguru ni iriku cieyumiritie kwanyu. Arimi a ng'ombe cia iria mwena wa Gatanga na Kandara marahinyĩrĩria kũgĩa na njĩra nyumiranu ya kũhĩtaga aici a mahiũ kumana na ng'ombe ciao gũkorwo ikĩiywo na njĩra nene. Twathiĩ rĩrĩa thire nĩguo ngorire ĩrũkĩirio kiugũ na ĩkarutwo na ĩgathiĩ. No nĩ macokire manjĩra maima operation na makorwo makĩnyita mũici ũrĩa uma nayo. Na mũici ũcio aima na nyundo na indo ingĩ cia kũrũkia. Ũũ nĩ hamwe na mĩriũngo ya ũtukũ na oho arĩa manyitwo kwaga kũrekererio gĩkĩro-inĩ kĩa borithi ĩndĩ magatigĩrĩrwo nĩ makinyio igoti-inĩ. Ũici wa ng'ombe tuge kuma mĩeri ta ĩrĩ mĩhũtũku nĩ ũkoretwo ũkĩiguĩka na matũra ma Gatũnyũ, Kĩgio, Gakurari, Kĩarũgũrũ na nĩ tũkoretwo hold mĩcemanio ĩtiganĩte ya security kũmenya ũrĩa tũngĩrũa na ũici ũyũ. Inoro FM ndeto kĩmurutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Imwana nini thikoretwo ikiurura thiini wa matauni matiganite kaunti ya Kirinyaga na makiria mwena wa Kagio, Kutus, Nguruvani, Kirugwea na ikoretwo iri ugwati munene kuri avuri ya biashara. Ingia tu usiku kidogo. Kama wewe unaishi upande huu, lazima utafute mtu wa pikipiki. Kama wewe ni mama, utafute mtu wa kukusindikiza. Tumekuwa hatuna usalama hata kidogo. Na kama mtu kama vice chairman wangu anaenda kusema hana pesa namna gani, ukiwaambia huna pesa, aidha uwapatie simu ama waache kama wamekutuka na visu. Na hao vijana ni wengi sana. Kuringana na muikarĩrĩgĩti wa vuri ya biashara thiini wa tauni ya Kagio, imwana cituĩkĩte cia gũkũrũkiagagia mwingi na njĩra nene na ira mugĩte nĩ ũgwati mũnene. Vile wametembea kufika pale, kijana akasema yeye amechoka, hawezi beba mzigo tena. Huyu akamwambia aite pikipiki ndio yule mbembe aende ampeleke mahali ambapo ameimba. So huyu vile alikuwa anapigia mtu wa bodaboda simu, kijana na yeye amerudi kwa mfuko, ametoa kisu inatoshana hivi. Akandunga yule ameshonwa kamba 12. Ngiribotera ndeto kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Muraithi. Riu reke tumenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Muthikabu wa ihinda wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Joseph Obanyi nĩoritie kamĩtĩ ya NCIC gũtigĩrĩra atĩ ateti arĩa marario mĩario ya rũmena nĩ matacokirio makinya marĩa magĩrĩire. Muthikabu ũcio arauga atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yagĩrĩire kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Wachukue madaraka yao, nguvu zao walizopewa na katiba, waweze kuwachukua wale watu ambao wanaleta uchochezi, waweze kuwekwa ndani, waweze kuonywa au hata waweze kukatazwa kupigania kura. Yario yake ikinyitwo mbaru ni amwe a aikari a kaunti ino aria marauga ati thayo uguthie na mbere kugacira guku bururi-ini angikorwo ateti mararuta miario ya gucogera muingi ni magutacokirio makinya maria magiriire. Maundu mau nimo mathia nginya makare nginya bara tondu riu mundu anjagia kaundu kanini tari itherũ riu kaundu kau uguo araria niguo aracocera nginya andu aya nyinyi marauga ati ni undu riu acocere tumwana tutu nini tondu ucio mundu mukuru ndaraunira kanua ithegere. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Riu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na nĩgetha makahota kũnyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tuanze na the youth. They are the most in this republic of ours. They're the majority. Na hao ndio wataongoza
kuleta kura. Kuna idadi kubwa sana ya vijana nchi, lakini ikifika uchaguzi unapata wale ambao wanapiga kura ni wachache sana. Njuguna wa Ndirangu akiuria mbeu njithi kwaga gwitikira kuhuthika hari guthukaga mishemanio ya kiuteti. Gunzi imekuwa ni biashara. Yaani wewe unaweza simamisha kampuni yako na uandike hapo mbele, mimi kazi yangu ni magunzi, mtu akuja kupatie pesa. Posa tumeuliza wale askari polisi ambao wanafaa nguo za raia wafae uniform. Ici ni Ndeto Kimurutio, Inooro FM Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Na nĩ ngatho mũno kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũra-inĩ ngũrani na gũgĩtũmenyithia marĩa mangĩ magĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa 1:30 na 1:00 tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na tabarĩra ya ũmũthĩ ya Ũtaũku ndĩrabatara gũtarĩrio mũno nĩ amu we nĩwe ndĩrenda ũkorwo ũkĩigĩrĩra ratiri-inĩ wathani wa mĩaka 4 wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, na no twende kũmenya hihi we wĩta mũraiya kana hihi we wathurire thirikari ĩno nĩ wonete ta ĩkinyanĩirie maũndũ marĩa watanyĩte. Tũraria ũhoro wa honge ta ũgima wa mwĩrĩ, honge ta gĩthomo, wonjoria wa bũrũri na maũndũ marĩa mothe ũgitĩri na maũndũ marĩa mothe marahutia mũingĩ. Thirikari nĩ ĩrahĩire mũno gũkorwo atĩ nĩ yakorirwo ĩkĩarahũra wonjoria wa bũrũri, gwata ũrĩmi, na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩigua President William Ruto ona arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩrahĩra mũno gwata minister wa kĩgĩna. Nĩ president nĩ akoretwo akĩrahĩra tabarĩra cia wakita wa mabarabara na thoko, na no tũiguĩte nginya rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nginya mũthenya ta wa ũmũthĩ twaigua minister wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga rungu rwa mũbango wa SHA nĩ mahotete gũkorwo magĩthinga mahoro maungumania na kũrĩa mbeca ciakoragwo cikĩũrĩra, na tũkaigua nginya arĩa manyitaga thirikari mbaru makiuga atĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ motungata ma thirikari nĩ ma streamline kana nĩ manyorothe ũndũ gũtarĩ na mahoro maingĩ ma kũrĩa mbeca ciroragĩra. No rĩu ngenda kũigua kuma kũrĩ we arĩ we ũtungatagwo nĩ thirikari, na nĩgetha tũmenye kana we mĩaka ĩno ĩnarĩ ũngĩhe thirikari ya Kenya Kwanza marks cigana, nĩ mwena ũrĩkũ ũrona nĩ ĩhotete gũkinyanĩria matanya, kana hihi nĩ scoete wega, no yage gũkorwo nĩ igana kwa igana, no ĩgagĩkorwo hihi ĩrĩ na marks cia iga igũrũ, na nĩ mwena ũrĩkũ ũrona ndĩhotete gũkinyanĩria. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari, mũmbunge wa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra, na nĩgetha twĩre ũrĩa arona thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩte marĩ ta arĩa marĩ thirikari-inĩ, na no tũkwaranĩria na mũtaramu wa maũndũ ma kĩũteti, na nĩgetha tũigue kuma ritho-inĩ rĩake rĩ, hihi thirikari nĩ hotete gũkinyanĩria matanya maingĩ marĩa mũingĩ warĩ namo kũrĩo, na hihi ihinda rĩrĩ rĩtigaru rĩa mwaka ũmwe tu rĩ, nĩ mekũhota gũkorwo makĩiguithia mũingĩ atĩ nĩ wega gũkahe President William Ruto kanya ga gũkorwo agĩtongoria bũrũri rĩngĩ. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Haya, tutanamba kũigua kuma kũrĩ mũmbunge wa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire. Nyambĩrĩirie neno ya Njamba wa Makuta na ũranjĩra thirikari ya Kenya Kwanza wĩra ũrĩa ĩraruta mahinda-inĩ maya korwo energy ĩyo nĩ yahũthĩrire rĩrĩa yoire ũtongoria, wĩra wayo nĩ ũngĩroneka, no rĩu ona ĩngĩka atĩa ngwĩciria graph yayo nĩ njore, na rĩu hatirĩ ũndũ mangĩhota kũiguithia andũ. Haya, niĩ ndingĩona ũndũ no mwega thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩte, tondũ ona korwo yaneka ũndũ mwega nĩ yacokire kĩhumbĩra na maũru maingĩ tũkĩriganĩrwo. Ũcio nake nĩ Mwangi wa Kĩgoco Ekwa Road. Thirikari ya KK namba nene ya ciĩranĩro iria yereire Mũkenya ndĩkinyanĩirie, na honge nyingĩ cia thirikari nĩ igũmĩirwo nĩ ungumania. Ũcio nake nĩ Njuguna wa Waziri kuma Kĩnyona. Gũtirĩ ũndũ tũngĩgana thirikari ĩkĩre mũingĩ tiga kũhinyĩrĩria Kenya angĩkorwo
agikiro gĩa thĩ. Ucio nake nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Niĩ thirikari ya Kenya Kwanza harĩ achievements ngũmĩhe 30% na harĩ failures tũmĩhe 70%, kuona maũndũ ma gĩthomo kĩa university, tharĩkĩra cia nyanake na atongoria anene kwaria mĩario ta mataramenya wĩra wao na ungumania nĩ mamwe maratũma thirikari yoneke ĩkũraihu gũkinyanĩria manifesto yao. Ucio nake nĩ Gĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe Mathira. Namba nene ya ciĩranĩro iria Mũkenya erĩirwo ti nginyanĩru, yo nĩ ngũthomete. Thirikari nene nĩ ĩgeretie kũrutĩra Akenya wĩra, no thirikari ya Naikuru gũtirĩ ũndũ no ũmwe ĩkĩire aikari. Cio nake nĩ Ben Gĩthuku Maturimoro. Trist nĩ ndona ĩmwe ĩrakĩgathĩrĩria thirikari ciothe citigagĩkorwo atĩ no cia gũkĩmĩagĩra kĩene. Gĩtawa Almagogo rĩ aranjĩra aramĩhe D-. Ũlũlũ gũtirĩ narĩ mũndũ ũrona handũ hagacĩrĩte kũrĩa matũra-inĩ. Ndakĩgeria gwetha message nĩgetha ngĩgerie kũ balance. Haya kenyone ĩno UDA ngĩmĩthura ndoĩ ndawa gĩthomo na ũrĩmi nĩ ikũgacĩra mothe rĩu no thĩna. Ucio nĩ ndereba Thagia wa Kĩanjoya Top. We nĩ ngũcimba ndũmĩrĩri ngĩone narĩ kana no ngĩone mũndũ ũkĩiguĩte handũ hakĩga rũhonge rũgacĩrĩte kana rwagĩrĩte makĩria kuma thirikari ĩno yoya wathani. Ĩndĩ rĩu njĩtĩkĩria twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Annie Ngigĩ wa Nyamũ akĩaranĩria na mũmbunge Eric Wamũmbi, tondũ nĩ tũkwenda kũmenya marĩ ta thirikari methukia maringithania manifesto ĩrĩa marutire na maũndũ marĩa mekĩte marona makinyĩte ha, na nĩ ha marona mwaka ũyũ tigarĩte mangĩhota gũkinyanĩria na nĩgetha macokie mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. Karibuni sana Anne. Tunyite ũgeni Mheshimiwa Eric Wamũmbi thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku tũmũrie ciũria cigana ũna. Mheshimiwa nĩ mĩaka ĩna thĩinĩ wa wathani wa President William Ruto. Ũngĩrĩta administration kana wathani wake atĩa ũtarĩte kuma 1 nginya 10? 8. Nĩkĩ? Mawĩra marĩa President William Ruto arutĩte na thirikari ya Kenya Kwanza gũtirĩ president ũngĩhotete kũruta. Twarete ũhoro wa affordable housing, barabara ciothe iria ciarĩ ngwamu ikahingũrwo, ũhoro wa universal health care, SHA nĩ andũ aingĩ mũno mararuta wĩra makauga SHA nĩ marĩhĩire, ũhoro wa gĩthomo akaimprove ũhoro wa ciana ciothe gũkũ ĩno. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩtĩkĩra na uge nĩ ma thirikari ĩno nĩ tũgwĩte na nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩka maũndũ merĩ matatũ ma gũcokia makinya? Maũndũ marĩa William Ruto agwĩte nĩ gũtwara maendeleo kona ciothe cia bũrũri ũyũ, tondũ tene tũramenyerete icigo igĩrĩ cia bũrũri nĩcio iraheagwo maendeleo, no rĩu William Ruto arokire aratwara maendeleo kona iria ingĩ ciothe, ta kũrĩa Wajir tũrona bara igĩakwo, kũrĩa Lamu tũrona bara igĩakwo. Koguo kũringana na andũ arĩa marakiuga rĩ hau nĩ agwĩte gwagĩtuĩka nĩ aratwara maendeleo Kenya kona ciothe cia Kenya. Thirikari ĩno nĩ yeranĩire ũhoro wa bottom up. Hihi Akenya kana Mũkenya wa kawaida nĩ araigua effect ya transformation ĩyo? Bottom up nĩ ũrĩa atumia mendagĩria mama mboga mendagĩria mboga ciao ndoro-inĩ, na nĩkĩo William Ruto okire na modern markets, atumia acio mama mboga magakĩrwo thoko njega na nĩgetha mahote kũhũra biacara kũndũ kwega. Na ũhoro wa nyota, kwĩ mũndũ ũkoragwo na gatuka gake, no stoko ya gatuka kau nĩ ciringi 10,000 kana 15,000, no William Ruto arokaga kũhe ciringi 50,000 cia biacara ahote gwĩkũria. Na kũrĩ andũ aingĩ makiri na makiri a bũrũri ũyũ wa Kenya mararuta wĩra makauga stoko yakwa ĩrarĩ ya 10,000 no rĩu ndĩraheirwo ciringi 50,000 na stoko yakwa rĩu nĩ ĩrambatĩra. Mũndũ ũcio wĩna gakioski nĩ ũhingũraga nduka agatherema akahingũra supermarket na akahota gũkũria bũrũri. Andũ nĩ makoretwo makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte. Hihi mũrĩ ta thirikari rĩ nĩ kũmũthiĩte wega na nĩ hamũtathiĩte ũru igũrũ rĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra? 2022 tutanathiĩ gĩthurano mũtu wa kilo 2 waumaga ciringi 247, ũmũthĩ nĩ ciringi 126. 2022 tutanathiĩ gĩthurano dola yarĩ ciringi 160, ũmũthĩ nĩ ciringi 129. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kaunti itirĩ ciagoma. Nĩ tuonire kaunti ikĩgoma na aruti a wĩra kaunti makauga nĩ mekũhinga wĩra magĩte mbeca, and William Ruto gũtirĩ kaunti ĩgomete.
arenga magoti no magoti macio ni kurio mari ago taru ngirora uhoro wa subsidy thirikari yo egi ya subsidy daga yekiraga subsidy consumption ini ukareho mutu wa ciringi 100 no subsidy yekirwo consumption ini no thirikari no ya Kenya Kwanza yekirire subsidy production kala heavy fertilizer ya raithi na nikio ru turahotire kuongerera production ya bembe na turanyihanyihia imports cia bembe iria twa importaga na koguo mukenya ona arengo igotire at least ni arona wira ule riraruta mukenya ni arakinyirwo ni motungata maraiganana na taxes iria arariha mukenya wa mathira uria ni nugamagirira ni arakinyirwo ni motungata ma taxes iria irutaga ona ndona da posti farafara irako haria kuma Karura guthie Kiawarigi negi umete Muthua igathie Kiawarigi igathie Kabiro-ini iria ethiete okuria wa Munyoro andu magwa at least taxes citu ni iraruta wira koguo nie mundu na nugamagirira ri taxes ciake ni iramurutira wira. Thengio muno mheshimiwa ucio ni mheshimiwa Eric wa Mombi na ni ukinyamukira kuma guku gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu. Asanti ni ngatho muno Ani Ngigi wa Nyamu mwina mheshimiwa wa Mombi atwira kuria gwake Mathira muingi ni mukenu na marauga magoti maria mararuta ni marakinyirio motungata na agitwira thirikari ino ni hotete gukinyaniria maundu maria gutari thirikari ingira hotete gukinyaniria na hari 10 amihe 8 hari 10 haya Gatirango Kawa Njohi arauga at least shati njuru no generally thirikari ya hakwa ingiuga ni kuhunyirira wira ithiete na mbere na kwiranira ciraniro nyingi no ndirahingia ciraniro icio kindu kimwe nyonete na maitho ni atongoria magitanga indo cia muingi mate gukorwo makimaka no nake bo wito anywike wana ngorauga ino thirikari ya UDA ona kaba Njohi ya mutu kuma thirikari nene nginya ya county akauga ai kuna shida haya riu ri njitikiria ni undu wa mahinda tuthie mwe kwemwe twaranirie na mutaramu wito Charles Munyui tukunyitania na Joseph Wachira nigetha nake tuigue kuma ritho riake ri angikorwo agikira thirikari ino gikiro-ini kiriku. Karibuni sana Wachira. Ngatho muno Fidelis we mwena ucio wa studio na nie ndi mwena uyu ungi wa keri wa studio ndina muthathauri wa maundu ma giuteti Charles Munyui na tukiambiriria kumurika miaka ino ena ya wathani wa President Ruto ndikio kuringana nawe bwana Munyui ungiambiriria na gutariria wathani uyu wa President William Ruto na thirikari yake ya Kenya Kwanza na njira kuna makiria muno guoka ni ciraniro iria eraniire kwa njia o cia uthii wa na mbere nginyagia cia gukiria wonjoria wa bururi. Ni thengio muno kuririkana ati President Ruto aingirire andu mena mwihoko munene muno nake na niwe wakinyiria andu hau tondu nerire andu othe ati ni akumaruta haria mari amabatiria na muno aria magituikaga ati ni hinyiririku na njira nene turari horo wa mama mboga andu a boda andu a matatu andu acio na ingira office ni aremirwo ni commit expectation icio na gwiciria ucio niguo thina uria munene ati andu aria ma expectaga kuona transformation na njira nene ikikika in real time kuringana uria merirwo. Ona kuri uguo gutingikiaga maria akinyanirie ndikio mwena-ini waku ni mariku ungikorwo kiuga no akorwo akihurirwo ndebe gukorwo ahotete gukinyaniria na ni mariku ningi kuringana nawe ungiuga aroneka ni agwite fiu kuringana na uria akoretwo akiranira. Oro wathia na mbere tikwirwo mundu eragwo ni kuiguaga na he pillars ingia kwagira na njira ya yagirire ni ukuona gutirathi wega na mbere ni uhoro wa ugima wa mwiri ukarora ukona he maundu mekega bururi na magicenjio ro rimwe ta mutumia gutuika araingira thibitari akaheo mwana akauma atekuriho na ciringi ona imwe na riria watuike SHA ni oka ne kiriganirwo ni gutekia ya mutumia muciari ucio muno thibitari cia level 4 na level 5 igituika na haria level 3 no hora korwo ukiheo services cio free na ndo ingi matithia ku ni kwaga indo ta thieta na indo ta icio okora atumia ni marahingirio thibitari ukaigua SHA ni ajirie na controversy na muno generally
fund icio ithatu ciothe ikianjia na controversy gutuika ni kurahuthirwo mbeca nyingi muno cia guthondeka mitambo ya kuruta wira woka minister nake utarahota guteithia kwambatiria gukorwo andu makikuo horo cio acana ori tugakorwo generally ni confusion thini wa naho niho undu ria munene wonekeire maundu mohoro wa funding model ya university president Doni reality ya sink aracenjia kagaru nireka ati no aririkana it was very controversial pereyo. Now of course the worst one ni atiriria andu marakoretwo makiria thina hau nironaga andu akere mamukuhiririe muno magakorwo mauna ni utonga munene na maundu maingi na ruturiko na mathara na hii kuringana nawe ni thirikari ikoretwo igitungana na uregani munene na igakorwo na ihinda iritu kugeria kuiguithia a Kenya ati wonjoria wa bururi ni urakura na kwina uthii wa nambere ni tondu ni kwirwo marero no matirafeel na horo wa uthii wa nambere maita maingi you feel it ti kwirwo koragwo kirwo koguo gwiciria again kore muno communicate metaratara agakorwo we ni ahana tari go take on mundu wothe uramwira ndukinyete handu kinyete ikiro ici na iringi hau akutuika ni hahingicana na njira nene no gwiciria undu uria munene muno uria wikikite no gatuma President William Ruto onekane tatanathi na njira iria yagirire ni awakening ya andu anini metagwo Gen Z ugienda no turaria horo wa andu anini in general makorwo for the first time in the history of this country ni mokira literally ni mokira na matuika political for a very long time makoretwo me political. I think that is the biggest weakness ya maundu maria makoretwo magithie na mbere thini wa bururi nikioro na andu mararigo makinyire handu makarigagwo ai bururi ni kwiro turero rathi wega kana ni turawigwo githii wega ayo ni feturu ni yabatirire macio ni mawira gutire ino ni mitaratara county government nacio cigiritwo ni confusion itarionekana uria hana gwakorwo maundu macio mothe manyitana generally on indicators ihana atia andu magakorwo marona gutirathira kwagirire. Gatho muno bwana Charles Munyui na Fidelis utangikorwo na kiuria kingi gucokeria mwaro mwena wa studio ni njitagwo Joseph Wachira. Ni gatho muno Wachira na ni undu wa mahinda tugukinyia hau na jokie gatho muno makiria kuri we wothe wanyita itemi hari kuheana woni waku tabarira-ini no ona inyue aingi muno itanahota guthoma ndumiriri cianyu jokie gatho cia mwanya kuri Wachira Madi ona Ann na producer akwa hoini wa umuthi auma muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge ndukige na hwaini mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya Utauku. Shesheni hakuhe nawe Moshino watu ginotana Inoro FM the Fidelis wa Ng'ang'a areu karibu sana haria hothe uri nigetha tuigire mutaratara-ini wa kuigua mugambo wa murimi ugicokerwo tabaira ya mugambo wa murimi na toguo mutaratara-ini wa ni mukumenyithio na ni wega nguririkanie ati kuria gwacheza maundu ni mega muno rathi haria huragira thimu ndurabatara smartphone ndurabatara airtime ndurabatara data bado ni kuhura thimu ria huraga kawaida 0*779 hash *779 hash wahura ugatoro option 1 ni cheza box na mathanduku meri mena bia meri matire hau ni ati wina makiria ma ngirigana ni bahati yaku na ni bonus yaku ndina na toguo ningi nginya kuria kwa ingi maundu ni mega na maundu mekwo andu mathiete na mbere na kwihotanira na ni besha farifari no rahuthira shilingi 99 *779 hash kuria kwa cheza uria muri haha maundu ni maingi matari marigithie no ririkane cio no gukwira meshia thaka na uigiririki cheza ni hitukie nega telefoni BCLB license number BK0000856 Shesheni hakuhe nawe maundu-ini mothe Ngai mbere tukiragia tene nohoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ matene tukarokanĩra tukaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tukeiturũra mbere ya Ngai tukineana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tukambatĩria wĩtĩkio witũ tukeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo
kubarikiwa nayo. Niturokanagire o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-ini gia Thires, Gicunjires, Muhothires, Mategares, Mehiares na Irathimofu wa kimuri kia Inoro, na nie Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru, na gutangiri uguo ingiri gukwira mapema dio best. Wewe okagwo kuria gutari ukagia na riria wetu kuria kuritu Mugambo wa murimi ukireherwo ni Kilimo Kisasa Loan kuma Equity. Amukira ngombo cia Equity Kilimo Kisasa Loan umuthi na wigwatire macini iria ungenda cia urimi wongerere faida urimine waku. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia guikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi riu ni ihinda ria kuhuthira maugi ma kiriu hindi ino turaruta wira. No ukorwo kihuthira njira cia kiriu cia guitiriria mai, no ukorwo nginya ukienja borehole handu ha banga wina ng'ombe, kwina chaff cutter. Greenhouse ni kindu kia bata muno na macini nyingi cia mithemba iyo ona no kuri turagita turarima. Hihi kana ni uramenya ati Equity ni undu wa maya mothe mena kiria gitagwo Kilimo Kisasa Loan. Nikyo ni ndiragutuma thiini wa bengi ya Equity iria i hakuhi nawe utonye orokuo na ni ugutaririo na njira njega kana ni mai urenda kwenja ni undu wa borehole kana ni kindu cha chaff cutter kana ni macini oro yothe urenda ya kiurimi nigetha urimi witu ukorwo uri wa kiriu. Urimi uyu tuhe magetha mega na tuhote guikia bia muhuko ni kugerera Kilimo Kisasa Loan na bengi ya Equity. Murimi umuthi twi Gakui na Gakui Kirinyaga Central guku nikuo twina murimi noyo ni murimi wa kawaida kamugunda gake ona tiga kinyu nuthu eka no akahamina ati we ni murimi arimaga nguku na akarima ng'ombe. Watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona mutumia uyu na hikorwa tumio